Gĩrĩrio nĩ mũingĩ, President akiuga no athane itĩna rĩmwe. Tũrĩ na riboti ya ciĩranĩro ciothe President erĩire Kĩrĩma thikũ-inĩ 5 cia icera. Na tũrĩ na riboti ya mwanya, bata wa kũmenya mũhĩrĩga wa thakame yaku. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Ngũnyite ũgeni na ngũmenyithie marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Niĩ ngĩtĩka wa karũra wa nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra cioko mũthĩ nĩ Tracy Wairimũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ 13 nĩ makuire na angĩ 11 matigwo na nguraro thutha wa mũtino ũkuruhanirie ngari 3 mwena wa Cheptangului barabara-inĩ ya Kaplong Kericho. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Bomet na Masaka, mũtino ũcio ũkuruhanirie rori, ngari ya ũkui wa mũingĩ na ngari ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa hũranire na gũcũngĩrĩria ikuũ ici. Na Masaka arauga ngari ĩyo ya mũndũ kĩũmbe nĩyo ĩkũgeragia kũhĩtũka rori yacoka ya gũthana na matatũ, nayo rori yacigwĩra ciothe. Kũratuĩka harĩ na ũhũthũ arĩa makuire nĩ arĩa othe mauma matatũ-inĩ. Rĩu akĩũria atwarithia kwĩmenyerera marĩ barabara-inĩ mahinda maya barabara ĩterethete nĩ ũndũ wa mbura. And we have 13 casualties. Then we have fatalities. There are 13. Sorry. Then we have casualties. There are 11. We are refer them to Kaplong and Silitane, then Kapkatet. So far, for now, we have 3 injured who are very seriously injured, and now they have been referred to Tenwek Hospital for further management. We want to tell the drivers to be very, very careful along this road. Na hii barabara wakati mvua inanyesha hivi. Otherwise, we are doing what we can so that we can reduce these accidents along this place. Uchunguzi inaendelea, but preliminary investigation inaonyesha ile gari ndogo ilikuwa na watu walikuwa wanatoka sherehe na walikuwa wanapiga muziki ya juu sana, and they were not very careful on the road. We suspect the cause of the accident is that small vehicle. Yes, they are passable, but we don't have road signs. Including this area is very critical because it's a black spot. And this black spot for a long time has had many accidents. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari hamwe na arĩa mena mũbango wa gũthima wĩra marĩa maraheanwo nĩ ma-agents matiganĩte bũrũri-inĩ nĩ morĩtio mehũge mawĩra macio ũũ nĩ thutha wa thirikari kũhonokia andũ 78 arĩa marathiĩte bũrũri wa Myanmar mahenetio marathi wĩra Thailand. Arĩa twaranire nao matarĩirie magarũrũkirwo na makĩheo wĩra wa kũiya kũhĩtũkĩra kompyuta. Nĩ amwe a andũ 78 arĩa mahonoketio nĩ thirikari kuma bũrũri wa Myanmar kũrĩa marathiĩte merĩirwo mawĩra matiganĩte nĩ agenti ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, merĩtwo marathiĩ wĩra Thailand, no makinya makĩmenya meikĩtie thĩna-inĩ thutha wa gũkora wĩra ũrĩa wĩkuo nĩ wa wĩici. Ilikuwa ni tuibie watu online, wizi. Unaiba tu direct, tuibie mtu, uconfuse mtu na umuibie online. Kama hujafaulu kuiba ni banishment. Uko kulala kama huku Kenya mnalala 8 hours, uko kulala ni 1 hour 30 minutes. Okay, before we became scammers, some of us were already scammed here. So you were told you are going to pay a certain amount of money. How much? Like 250,000. Kurerikana marathiĩte na njĩra ya Google na visa ya ũgendi makĩhenio ya wĩra igũrũ nĩguo matikamĩoe nĩguo matonyio bũrũri ũrĩa matarerĩgĩrĩire. Every job opportunity that you come across, the National Employment Authority within the Ministry of Labor runs a website that tells you who are credible and licensed agents. We continue to see Kenyans using travel agents and tour companies to try and find jobs abroad. Those are not licensed operators.
oho oritie muingi wihuge mawira macio amutaya macoka matari onaki na marari ugwatini matangirehotorire. Munisikize wale wenye mnaende milango ya nyuma, nataka munisikize, hakuna mshahara huko. I have witnessed many people being tortured, my friend. I have witnessed. You have lost many people there. You are told that huyu hazipatikana tena. Fanya tu kibarua yako ya shilingi 50, hata kama ni nini, kuenda kuosha choo mahali mtu akulipe shilingi 50, enda fanya, lakini usiende Thailand. Sababu atakwambia ni Thailand, utaenda kama mwalimu. Mimi nilienda kama mwalimu wa Kiingereza, lakini kile nimefanya huko ni maajabu. I feel good, bro. All I can say is thank you God. Yeah. Coming here alive. Uthuthuria wa gwethana na agent mumatwari ni wambikitwo guku magitanywo kuheo motungata ma urigiti wa nguraro na mirimu ya meciria. Na kuringana na mwandiki mukaru Roslyn Jogu augite giki kiagirirwo gukorwo gwi githomo gia bata kuri urio wothe uranyotera mawira nje wa bururi na muno makiria kuri aria mena mubango wa guthie kou na njira ya Google. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo kia JKIA Stago Jenga Waboi. Na tugithi na mbere ni ati muingi ni wonanirie kwaga kuiganira na atongoria amwe maima icera-ini ria president mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu na kumagiria kwaria mbere ya president. Mubunge mutumia wa Kiambu Ann Wamuratha augiriirio na kugia na ihinda iritu gukinya ndumiriri yake kuri muingi wa Githunguri guku nake president akigitigira mutongoria waria aingi Kimani Ichung'wa na kumuhumba thoni cia kugiria akiaga kumutambura kana kumwita kwariria muingi wa Githunguri. Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Ni President William Ruto akihoreria muingi uria ukugiragiriria mubunge mutumia wa kaunti ya Kiambu Ann Wamuratha kumariria mwena wa Githunguri. Wamuratha ugirireirio kwaria kuna president ona thengia ya gutambura atongoria aria othe mekomumite thutha ndanatambura mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa kuna hau kabere president ni ekumugwetete na muingi ukonania marakara mao na kugirireria ndakaheo handu ha kumariria. Alafu wewe Kimani Ichung'wa weka kwa budget pesa ya barabara hiyo ya Ikino, tumalizie hiyo barabara ishe. Tumekubaliana? Atongoria aria mari thirikari-ini kuma Kiambu makiheo mweke wa kwaria na umwe thutha wa ungi matariria tabarira cia thirikari Kiambu uria cibangitwo. Nderi na niwe wi buciri tumuikare haraihu githethiogerere mbia cia vijana mahure biashara ongerere cia tumia mahure biashara tuthondekerwo bara ciothe kana tiguo. College ulianzisha kule Marige Tife tulijenga, lakini haina vyombo za wana youth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Maya magithiaga na mbere president ni oriti atongoria kunyitana niguo mahote gukinyaniria ciiraniro kuri muingi na thirikari ihote kurikia tabarira iria ciothe cibangeirwo muingi matura-ini. Na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya. Mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangio nake akinyita mĩario ya president Baru na kuria atongoria othe kunyitanira niguo tabarira iria cianjĩrĩirio ihote kurika. Ukifika 2027 mtu atapitishwa na kazi yake. Takatoigire atia? Niguo toigire. Na tumesema wakati ya kudanganywa imekwisha. Viongozi wakichaguliwa wanapotelea Nairobi, wakipotea Nairobi wanakuja wakati wa uchaguzi. Ndio rais akirudi hapa akute hiyo miradi imekamilika, atufungulie mabarabara, masoko, tusonge mbele na maendeleo. Maya mothe mahanikite riri president atirihite icera riake gitaro-ini gia gatagati wa bururi.
nĩ gũtiriha thabarĩ yake kĩrĩma-inĩ na harĩ mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa kĩrĩma nĩ wakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere hatarĩ mũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho Charles Gĩkunga. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩeranĩire gũkahurũka wĩra angĩkorwo a Kenya matikamwĩkiria kura gũtongoria bũrũri itĩna rĩa kerĩ. Rĩrĩ kambĩini cia kũmweheria gĩturwa-inĩ gĩa president ithiĩte na mbere gwakĩrĩrio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Ruto ũrĩa ũrĩkĩrĩirie icera rĩake rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kaunti-inĩ cia Nyeri na Kiambu augĩte wĩra ũrĩa agakorwo arutĩire mũingĩ nĩguo ũkamũtetera. Agĩteterithia nĩ ambĩrĩirie gũkinyanĩra ciĩranĩro ciake kuri a Kenya makiria riri ari gitero-ini gĩa gatagatĩ. Kamau wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nyũmba-inĩ cia thogora wa thĩ itũra-inĩ rĩa Rũrĩng'ũ nĩ kwa icera rĩa President William Ruto nduku-inĩ yake ya mũthia ya icera rĩa gĩtarũ kĩa gatagatĩ rĩambĩrĩirie. Igongona-inĩ rĩrĩ President agĩikia rĩtana kũrĩ atongoria kũmũreka arutĩre mũingĩ wĩra handũ ha kũmũkururia ũteti-inĩ wa tene kĩhinda-inĩ kĩrĩa arauga ũtonga wa bũrũri ũgacĩrĩte na arabatara gũkorwo agĩkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Leo sio siku ya siasa. Kuna siku ya siasa itakuja, kila mtu afae rangi yake, tukutane kwa kiwanja. Saa hizi tunaongea na tunapanga mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Nyeri oye! No President agĩcokeria atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria mũingĩ gũkamanyita mbaru kũmweheria gĩturwa-inĩ. Augĩte a Kenya mangĩkamũinũkĩria irebe-inĩ ndagakorwo arĩ na wĩki ũngĩ. Kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha. Nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. No kamũira a Kenya matuĩte itua rĩu amorĩtie gũgacokia maitho na thutha kũmũrĩka wĩra ũrĩa agakorwo amarutĩire, agĩteterithia imwe cia ciĩranĩro iria eranĩire nĩ ihingĩte na iria itahingĩte igakorwo ihingĩtio mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja, kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET. Mimi nikiangalia huyu rais wa tano Mheshimiwa William Ruto ameshikilia ile siasa nzuri tulifundishwa na Mwai Kibaki ya kuweka mambo ya wananchi mbele, maneno ya maendeleo mbele, mambo ya siasa inakuja mambo ya kampeni. Naona thengia wa gũtarĩria marĩa akinyanĩirie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na rũrĩa nĩruo rũnyitĩrĩire ũtonga wa ikaria gĩtarũ kĩa gatagatĩ, atongoria a gĩtarũ gĩkĩ nĩ mamũrĩtie kũgenaga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kaingĩ ona thengia wa aikari gũkorwo matakenetio nĩwe. Wakati alikuwa anatafuta kura, alikuwa anakuja kanisa hapa, anakuja Harambee, anakuja kutusalimia. Sasa tunataka arudi. Ama nyinyi mnaonaje? Tuko na hospitali hapa na tunafurahia ile kazi unafanya, lakini tunataka mashini ya MRI, tunataka mashini ya chemotherapy na radiotherapy, kwa sababu watu wa Udhaya wanatoka hapa lazima waende Nyeri ndio waende wakapigwe picha na CT scan, si ndio hivyo? Ile mambo yote rais amesema ifanywe, mimi nitatafuta mawaziri na PSS wale wanaohusika, tukuje hapa kufuatilia kuhakikisha kwamba maagizo ya rais imetendeka ili watu wetu wapate nafasi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũgerera rũrenda-inĩ rwa X na akĩaria arĩ gwake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte nĩ arutĩirwo mũkana nĩ rũhonge rwa DCI Kiambu akĩendwo atarĩrie gĩtũmi gĩa gũkorwo na anake hwaĩ taũni-inĩ ya Gĩthũngũri mathaa manini mbere ya icera rĩa president mwena ũcio. Gathoni ũrĩa worotete thirikari nĩ kũmwagagia araiga mũciĩ wake uma mũrigicĩrie nĩ maabitha a borithi ũndũ atangĩhota kuma nja, no icera-inĩ ritũ gwake tũtinakora obitha o
wothe. Mogi wa Shira niwe wena riboti ĩno. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba uria ugete ati kiroko kia umuthi ni amukirire thimu kuma kuri munene wa ruhonge rwa uthuthuria kaunti ya Kiambu akimuria gwikinyia ceceni-ini ya borithi kwandikithia ndumiriri ni gukorwo muthenya wa gatano ni aronekire na imwana tauni-ini ya Githunguri iria cirogagiriria miario ya Ruto must go. Na riu kuragituika ati ni nie ndirakimerite makiine na ni ndirageririe muno tondu anake acio ni ndiramahoreririe na ndiramera mainuke utuku na mundu atigirire ni akinya mucie na mathie marieri matikanyitwo ni borithi na ndiratigirira anake acio ni mahorera. Ngurutano ino ya Mucomba na borithi igioka mathaa manini mbere ya icera ria president mwena ucio wa Githunguri Jumamothi. Na tondu matikwendaga njarie ma nikio marandindika nikio marandumira borithi nikio ndirarumirirwo ni ngari itaramenyekana nigetha ndikoime nyumba. Riu ndina house arrest onokorwo ndiri formalized uguo maranjika nuguo maratumana ndiramenya marenda njikare nyumba ndikoime nigetha ndikarie ma. Ona kuri uguo icera ritu kuria wa Mucomba ikaraga ritionanetie mbica o ciothe cia gukorwo gwake kurigicĩirio ni maabitha a borithi ona ruhonge rwa uthuthuria DCI na rwa borithi matihianite ndumiriri o yothe igie ndugamano ino na wa Mucomba. Riu uhoro wa kurokerio thimu na gucoka ona kurangirwo ni thigari gwakwa mucie guthirurukirio ni ngari taramenyekana cia Subaru ni njira ya kunyenderia guoya ndigathie stadium kwamukira President Ruto nigetha oke atwire kana ni eguturikiria project citu iria atwirire na itire ciarikio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Mwangi wa Shira. Icera ria thiku ithano ria President William Ruto gitaro-ini kia Mount Kenya riraihũirwo ni ciĩranĩro mama iria irabatara mabilioni ma mbeca nĩguo ikinyanĩrwo na tiria mbere president kwiranĩra na akaga kuhingia ona gutuĩka rita rĩrĩ ateterithĩtie no nginya cihingie. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩ ararũmanagĩra na icera rĩrĩ na kwandĩka ndemwa kwa ndemwa kaunti gwa kaunti ciĩranĩro cia President Ruto kũrĩ kĩrĩma na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kaino mwega. Icera ria President William Ruto gĩtaro-inĩ kia Mount Kenya riraihũirwo nĩ ciĩranĩro mũkoiko kũrĩ aikari a kaunti itiganĩte kĩrĩma-inĩ. Kaunti-inĩ ya Nyeri merĩirwo kũrĩka gwa thoko ya Narumoro kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na milioni 10 cia waki wa nyũmba cia raithi gũteithũra na mbara cia maĩ ũthaya kuhũrana na broka cia kahũa gwaka barabara cia bilioni 3 gwaka thoko 10 Nyeri na gũtambĩria aikari thitima. Kaunti marigainie ya Laikipia rwĩmbo rũrario rũrũ aikari makĩrĩrwo gwakwo gwa kĩganda gĩa gũciarithia thitima gĩa ciringi milioni 720 taũni-inĩ ya Rumuruti, irathi 60 cia thukuru taũni-inĩ ya Nanyuki, waki wa nyũmba 1,000 cia thogora wa thĩ oro hamwe na gwĩkĩrĩrwo rami gwa barabara ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti na ya Lions Court Nanyuki gũthiĩ Mirera, barabara ya Muhotetu gũthiĩ Kaiti gũthiĩ Kundarira yumĩrĩre Jefi ya Kinamba Mwenje Matuĩku na thoko cia milioni 50 o thoko Sipiri Kinamba na Rumuruti nenge ya milioni 350 ya Nyahururu. Tumeweka kandarasi mpya. Kaunti ya Kirinyaga aikari merĩirwo kũrĩkio gwa thoko ya Kagio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu ikiongererwo milioni 70, waki wa nyũmba cia raithi 2,000 mwena wa Sagana, milioni 900 cia ũtambia wa thitima, milioni 600 cia waki wa kĩganda gĩa Kagrik kĩrĩa gĩthondekaga mbegũ cia kĩrĩu cia mbũri. Tutajenga barabara sasa, tuweke stima, tujenge masoko na tuendeshe. Agĩtuĩkania kaunti ya Meru, President athiĩte ona mbere na ciĩranĩro aikari gũkũ akĩmerĩra milioni 140 cia waki wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko mwena wa Maua na milioni 270 cia waki wa thoko ya Kĩanjai na thoko ingĩ, bilioni 1.8 cia ũtambia wa thitima, bilioni 40 cia kũrĩha aikari nĩguo kũhe njĩra waki wa kĩganda gĩa gũciarithia waki wa thitima kũhetũkĩra rũhuho. Tumerelease 920 million. Kĩambata irĩma cia mũtambũrũko wa Nyandarua, President Ruto erĩire aikari a kaunti ya Nyandarua bilioni 1.4 cia ũtambia wa thitima, milioni 50 cia kũrĩkia waki wa nyũmba ya monanio ya Mũkami Kĩmathi, kũrĩka gwa thibitarĩ wa JM Kariuki, kũrĩka kwa waki wa thoko ya injinia na thoko ingĩ 7 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, kũrĩka gwa barabara cia kwa haraka gũthiĩ Matara oro hamwe na ya Gĩtambuci ĩrĩa ugĩte kũrĩka mbere ya mweri wa 9 mwaka ũyũ. Pale Kasuku tunajenga soko ingine, Ndaragwa tunajenga soko ingine,
mairo inya tunajenga soko ingine. Kaunti ya Embu aikari mereirwo bilioni 2.1 cia kugacirithia demu cia Masinga na Kiambere, milioni 300 cia utambia wa thitima, milioni 50 cia waki wa thoko ya Kiriari, milioni 41 cia waki wa kiharo kia Embu, milioni 100 cia guthondeka barabara ya Karaba guthie Macanga, milioni 100 cia kugacirithia thibitari wa Kiritiri nginyagia gikiro kia level 4, kuhe atwarithia a boda boda wa dini ya Kiremeri milioni 3, kuhe kuwa cia mirigo milioni 1.5, kuhe timu ya mubira ya 3KFC milioni 2, waki wa barabara ya Kivote, Kivue, Kithimu guthie Ena, oro hamwe na ya Kiritiri guthie Kiambere. Tuganishe stima, tujenge barabara, tuweke maji, Kenya isonge mbele. Ebu nione wala sema kazi yote. Onao aikari ya Metumi matinatigwo na henwa ya ciiraniro, makirirwo milioni 30 cia kwaramia thukuru wa kothi cia moko wa Micuki, bathi njeru ya thukuru uyu, milioni 30 cia waki wa thikimu ya Nyanjigi, oro hamwe na kurika gwa thoko ya Karugia kwa ihinda rĩa mieri 2. Wiki hii tumetoa milioni 320 kukwamua barabara zenu. Ona thengia wa ciiraniro ici, kaunti-inĩ imwe kurerikana ona makinya ma President Ruto matahumbĩkĩtwo nĩ tĩri, matinga na macini cia wĩra irakorwo cieherete saiti-inĩ na kũmũrũmĩrĩra. Tiremwe timere kana matatu President eranĩire na akaga kũhingia. Mwĩhoko wa gĩtaro kĩa Mount Kenya arĩ mahingĩrio ciĩranĩro ici, kuona ingĩhingio no ikorwo ciĩna kĩguni kĩnene, ona gũtuĩka Mũgĩkũyũ augire kwĩrĩrwo ti kũneo. Ndio kiongozi wenu na munaombea yeye. Handũ-inĩ ha Inooro TV, yetagwo Gĩtonga Owa Wambui. Nĩ riboti thaka mũno makĩria Gĩtonga wa Wambui gĩciĩranĩro cia president na mũno makĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Njĩtĩkĩrie twambe tũikirie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Jiomoshi na Shabiki.X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stalled projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomoshi na Shabiki.X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete ta kĩoguo. Gwendete ta itura rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie njenga. Akorwo tikabagara, tigo thoni cio ikare. Nikabagara. Ngima na samba siene kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara. Ngima nayo. Omera. Sere bila kabagara, sio sere. Dukaini ndugetie mutu, etia kabagara. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 nongi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. nä ngatho nä gå thiä na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ hihi we nĩ ũĩ thakame yaku nĩ mũthemba ũrĩkũ? Ũyũ nĩ ũndũ andũ aingĩ matakoragwo na ũhoro naguo, no kũringana na ataaramu a ũrigiti no ũteithie kũhonokia muoyo waku ona kana wa mũndũ ũngĩ. Riboti ĩno mwandĩki witũ wa Ngũi wa Mwangi aranĩirie na ndagĩtarĩ agatũthathaũrĩra mĩthemba ĩtiganĩte ya thakame na bata wa mũndũ kũmenya thakame yake nĩ ĩrĩkũ. Ũngĩhungura gatagatĩ-inĩ ka andũ ũrie kĩũria gĩa kana mũndũ nĩ oĩ mũthemba wake wa thakame, kũrĩ na ũhotekeku gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩngĩkwĩra matiũĩ hatangĩkorwo mũndũ anarwara akaheo thakame ona kana agathiĩ kũheana. Ndĩ thekondarĩ ndatwathimĩirwo na hau nĩyo ndamenyire mũthemba wakwa wa thakame nĩ B. Niĩ ndatũraga menyaga ndĩ o mũndũ no ndiamenyaga kana gwĩ thakame ingagĩra ĩkauma, no nĩ ndamenyithirio cukuru nĩ mathomo. Ndathi kũheana thakame kũrĩa Mount Kenya rĩ, tũgathi tũkerwo thakame ona famĩlĩ arĩa magũkĩte nĩ igani. Na hĩndĩ ĩngĩ bado ndanathi kũhe mũndũ ũngĩ onete mũtino ngetwo no mũrata wakwa ha twĩthi kũheana tũtakinyĩte ningĩ Mount Kenya rĩ tũkerwo nĩ apasi. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Ngũi itaheanĩte thakame ona kĩrĩa gĩtũmĩte Ngũi itoĩ mũthemba wakwa thakame nĩ ũrĩkũ. Population nene mũno rĩngĩ ingĩona andũ 50 thĩinĩ wa mũthenya no ũkore harĩ acio less than 10 nĩo maramenya mũthemba wa thakame yao na maraũmenya tondũ nĩ mekorire handũ mabataraga gũthimwo. No ti mũndũ wĩrehire thibitarĩ auga ndagĩtarĩ ndenda gũthimwo menyeke ndĩna mũthemba ũrĩkũ wa thakame. Nĩguo gũtaũkwo makĩria, ndagĩtarĩ Rose nĩ athathaũrĩte mĩthemba ĩtiganĩte ya thakame ĩrĩa andũ makoragwo nayo. Nĩ tũgrupaga thakame ũrĩa tugaga wĩna thakame ya A, ya B, ya AB kana ya O. Nĩ tũcokaga tũkarora kĩndũ kĩngĩ tũtaga rhesus factor, tukauga thakame ĩyo ĩrĩ positive kana ĩrĩ negative. Ugakorwo rĩu mũndũ no akorwo arĩ A positive kana A negative. Ugakorwo wĩ B positive kana B negative. Na ukorwo wĩ AB positive kana AB negative. Na arĩa me blood group O no makorwo marĩ O positive kana O negative. Ona gũtuĩka ti mũtugo wa andũ gwĩtwara thibitarĩ makĩenda kũmenya mĩthemba yao ya thakame, nĩ ũndũ ndagĩtarĩ augĩte wagĩrĩire amu no ũbatare kũheana thakame na ihenya hatarĩ na ihinda rĩayo kwamba gũthũrimwo ĩmenyeke nĩ ĩrĩkũ. Kwĩ mũndũ no ũkore kwĩna emergency
no menya kwina image ndungimenya ndungiheana utakumenya wina group kito ni juga ndumako kuna ni rendekana group A ni rendekana we utakwimenya ri ndungiheana mundu ni arauga oko wina thakame muthemba fulani ri tengera thibitari ino uthi uheane thakame he mundu ramifatara ugakora mundu onoko ni Facebook hau thera comment akauga ngumenya ate ni ndina muthemba uriku uguo ugakora mundu ni arenda kuheana thakame na mundu uri uretirio thakame ni aramifatara muno no tondu ramenya wina thakame muthemba uriku ri ndurikinyia thibitari ini ri uthi uheane thakame tondu rona ni process nene guthinya bethimu na ringijirwo thakame yo ti muthemba uria urabatarania. Ningĩ no wikore hatĩka-inĩ no ũbatare gwĩkĩrwo thakame na ihenya na yoĩkaine nĩ ĩrĩkũ ũrabatarania ũhũthũ gũteithĩka hatarĩ gũte mahinda. Mũndũ nĩ okaga thibitarĩ urĩte piũ na gũtirĩ na mathaa ma group thakame yaku tũrute thakame tũmĩtware labu tũrore kana thakame nĩ ra match. Ona no ũkore rĩngĩ kwĩna power blackout muthenya ucio kana machine ĩrĩa ĩcross matchaga thakame ya kuhakikisha nĩ muthemba ũrĩa tũrakuhe ndĩraruta wĩra no angĩkorwo wĩna gakandi gaku kana nĩ wĩna uma atĩ niĩ ngoragwo ndĩ blood group ĩno rĩ no ũteithĩke na ihenya makĩria. Kũrĩ atumia aritũ kũmenya thakame yaku nĩ gwa bata makĩria, ndagĩtarĩ akiuga nĩ kũrĩ andũ mekoraga na mathĩna ma thakame itaratwarana ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mathĩna kũrĩ mwana. No gũkorwo wĩ rhesus negative rĩ na nĩ ũrohanda rĩ nĩ kũrauga pregnancy yaku nĩ ĩrabatara ũbacĩrĩri wa ngathĩ ya igũrũ. He mũndũ ũngĩkorwo ndathiaga kiriniki no arohanda agaikara mũciĩ ndaye kauma no akorwo gĩtũmi gĩa gũkorwo ndakiuma nĩ tondũ rhesus negative na mũthuri rhesus positive na matiramenya. Gatagatĩ ka mĩthemba ya thakame kũrĩ yonekaga kũrĩ andũ aingĩ na ĩngĩ ĩgakorwo ĩtekuoneka na ũhũthũ nĩ gũkorwo arĩa marĩ nayo nĩ anini mũno. Nĩ raithi mũno tweta andũ harĩa tũmare raini twa mathima tũkore mena O positive. No he thakame iria tugaga nĩ rare blood types na nĩ iria ciĩtagwo negatives. Ũkaigua andũ a O negative, AB negative, A negative, B negative, thakame icio nĩ hinya mũno guciona. No koraga nginya andũ a O negative mathondekete group ciao nginya cia Facebook. Magetana bũrũri mũgima makauga tondu ũrĩa tũthĩnĩkaga tũgĩetha thakame rĩ reke tũcokanĩrĩre. Angĩkorwo ndũngĩoya ihinda gũthiĩ thibitarĩ kũmenya mũthemba wa thakame yaku, nĩ wega wĩyumĩrie ihinda rĩrĩa ũngĩigua kũrĩ na kambĩini cia kũhotha thakame na ũgĩteithia o nawe no ũgũteithĩkĩra ho. Nĩ opportunity yaku ya kũmenya mũthemba waku wa thakame. Na oho rĩ nĩ opportunity yaku ya kũmenya ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa ũhana tondu woka rĩ nĩ tũgũthima kilo, tũgũthima pressure, nĩ tũgũkũrangia kana nĩ ũkorwo na thĩna wothe wa mwĩrĩ yendea nĩ ta waheo free screening kana ka wellness check ona ko ti complete bado mwĩrĩ waku rĩ waruta thakame ĩyo rĩ nĩ ũratriga tombo waku tũtaga thakame kũrĩa tũta bone marrow mwĩrĩ waku cells ciaku igakorwo ciĩna nĩ ta ciahũrwo njeki ya gũthondeka thakame. Mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ mũgima thakame yoyaga gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia 8 harĩ 100 kĩa ũritũ wothe na mũndũ abatie gũkorwo na gĩthimi kĩa lita 4.5 nginyagia 5.5 cia thakame. Ngĩribotera mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ mũgima thakame yoyaga gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia 8 harĩ 100 kĩa ũritũ wothe na mũndũ abatie gũkorwo na gĩthimi kĩa lita 4.5 nginyagia 5.5 cia thakame. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na rivotio ya kumenya muthemba waku wa thakame niyo tukwamba kuhumuka nayo indi tugucoka tucokererie na koguo ndugathikura. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
maisha no maya ugweterera nginyari nigetha ugekenia uka Blissful Oasis mucii muhoreru wi handu kamutito-ini kundu gutheru na kwina thayo muingi ndagika 45 kuma Thika Garissa Road o haha matu mena mucii muthaka wa kuhurukwo ni family na arata oho mena swimming pool na baby pool na tondu ni mekereire privacy muno matire na walk-ins no nginya ubook utanathie ohoro makiria hura thimu 0111 382-118. Blissful Oasis, a city in the bush. Cascade Institute of Hospitality. Aya ne joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na nio matongoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi na mbere tuhorere thimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town togotwe jorwa. Namba 10 namba 5 boco iria nene muno etagwo atia? Etagwo noe. Etagwo noe tumwereirwo he njuge wigie boco tokuria boco nyambura boco ni iteithagĩrĩria na kĩndũ ina zinc na nĩ irahota ku improve fertility. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Na tukigira iharo-ini cito ni ati team ya bururi ya gonya ya thaki mugwanja o mwena rucirucini igacemania na Spain hari ngucanio ya semi-final ya kumatha mweke wa kuingira gikiro-ini gia final rigini ya thi ya muthako uyu niyo HSBC series. Timu ino iri inanagio ta Shujaa igwatire tigiti wa kuingira gikiro-ini gia semi-final ya bitika cia thutha wa kuhota bururi wa Ireland na point 17-7 na yacoka kuhota France na point 10-7 na yumana na gutongoria gikundi-ini kia B kiria kirari na team ithatu. Athaki Nigel Amatasa, Kevin Wekesa, Vincent Oyala na Patrick Odongo nio mafungeire Kenya points nyingi hari ngucanio ici na rucio mahotana Spain magathaka final na muhotani gatagati-ini ga team ya Argentina na Fiji irigacemania rucio hari ngucanio ingi ya semi-final. Kenya Patrick Odongo or Congo will score it. That's number 3. Odongo Congo gets another one. Ni gatho cia mwanya ni gwitikira gutwarana hamu na ithwi thini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa imwe mangi na njira ndaya ni wona ciahanda thaa ithatu nie ngetika wakarora wanyu tu nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu thina mbere na kwirorera Inooro TV. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũka ũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũka ũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Ino amenya mwene nyumba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia agũtũmagĩra message agĩgwetia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu ndagĩka 3 tu kuma Main Road. Ũroka na 100 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash ni 580. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na bara na o plot na title deed yayo warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kugerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru-rĩ nĩ tũthiĩ mũndware ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duke, home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, home of discount. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Mboco ciaimire bũrũri ũrĩkũ? Ciaimire kũrĩa ũguo mabũrũri marĩ ũguo ma kũrĩa Amerika. Ya, nĩ amenya. Ciumire Central and South America. Tũmũhũre irohe rwega. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.
हम लोगों को समझ सको तो समझो दिल भर जानी थोड़ी मजबूरी है लेकिन थोड़ी है मनमानी थोड़ी तू मैं है और थोड़ी खींचातानी हम में काफी बातें हैं जो लगती है दीवानी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी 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 Keki. Hey, Lila. Kemo dere birthday yao. Ne birthday ya mama. Yakwa. Yeah. Happy birthday mama. Mama, kwaria mawewe na munyaka muno. Ni wethe nyimera kugwira birthday yako. Kaba birthday yako igire ya muthenya wa mwanya ta uyu. No muthenya cidogia ko we wa bata. Na ikorwo ya ihoru no ti gikeno. Iwe muru wa nyukwa ni agutumira message thikiriria. Happy birthday muru wa maito wa kuriganirwo. Wewe mundu wa bata no ri umwe wa family itu. Uture na gikeno no kenagia andu othe. Ukorwo na muturire mwega no gacire. Ugie ngumo njega. Ona muru wa maito ni araririkana birthday yakwa. We ni uraririkana muthenya uria baba agutumirio kaiyere keki ya birthday yako? No, we riu ariganirwo na akiandika keki iyo ritwa riake. Kuma muthenya ucio birthday ciothe we ucionaga tari ciaku. Happy birthday muno mama. Thank you muno Vandraj. Thank you muno. Nĩ mũĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahikirie ũguo mama nĩ ariganĩirwo ndĩ mũirĩtu wa mũciĩ ũcio. Mama nyonire riko ngĩruta wĩra akĩambĩrĩria kugĩrĩria nĩkĩ karĩ kĩ eciririe atĩ ndaingĩra kũiya indo cia riko. Nĩ sorry. Aca ndũkamake mama, nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũririkania maũndũ mega ũguo. Rĩu ithuĩ nĩ twahota gũtheka thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno. Tũtinye keki rĩu? Koguo mũraigua atĩa gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa tarĩki 15? Niĩ ndĩraigua wega. Kwaria matene rĩrĩa Bia njĩraga arenda gũthiĩ gũkũngũĩra mũciĩ niĩ ndaiguaga ndakarĩte mũno. Niĩ rĩu ndionaga tarĩ thigũkũ rĩrĩa njĩraga arenda gũkũngũĩra na bamĩrĩ. No rĩu niĩ nĩ ndamenya ũrĩa ĩ ya bata ũrĩa mũndũ aiguaga gũkorwo bamĩrĩ. Gwĩtanio na Gĩkũyũ. Ithuĩ tũtiahotanire gĩkombe kĩa mabũrũri kana ona ngũrũri no tũbatie gũkorwo tũhotanĩte. Baba mutumia akuĩte rũrĩrĩ ithuĩ no tũnegene ona rĩngĩ tũrakare no gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũmwenda. No gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũmwenda. Tathikĩrĩria Samal, wendaga ũrore kana nĩ maikirie rũni rũrĩa akaunti-inĩ. Mami, nĩ tũkuona ndũmĩrĩri matũma mbia. No nĩ ndĩrona bengi ta kũhingũragwo ũmũthĩ na nĩ gwa thigũkũ. Aca, agũkĩnjĩrĩte maraikio ũmũthĩ no nginya. Reke tweterere hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ mami, ithuĩ twĩna mũthenya mũgima. Wona maikia mbeca akaunti-inĩ nĩrĩo tũgũtiga kũmaka. Mama, ũrerirĩria kĩ? Ndĩrerirĩria. Wĩrirĩrie kũgĩa kĩririkano. No ndũngĩ ũmwe. Ngai wakwa, ũtirĩ mũndũ ũrenda kũndarĩria. Nĩguo mami, ũmũthĩ nĩ birthday yake.
nĩ thengio. Ĩno ĩronekana nĩ birthday yakwa ya bata mũno. Nĩ tũraririkana birthday yaku ĩrĩa hĩtũku. Niĩ ndiraciririkana, no ĩno ndikariganĩrwo. Ugaga wewe thumbura etiguo na nĩ iguaga thoni mũno na to baba wika ona niĩ nĩ njiguaga thoni kũrehe arata akwa makugeithie. Matagi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums healthy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Raja, nĩ gwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmagũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithĩ ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704000111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Supply Limited.
I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke usi, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni sorry muno mami. Ni sorry fafa. Ni sorry nyuothe. Ni sorry muno mami. Nie. Ndurabatara kuuga undu ungi. Maithori maku riu ni marauga. Kwirire ndangikara atari na family yake. Niĩ ndirenda guthi na mbere na mũtũũrĩre, na niĩ nĩ ndirenda iroto ciakwa ciothe ikinyanĩre, na nyũmba ĩno nĩ nini mũno, na itua rĩakwa rĩa kuma gũkũ rĩtigarĩ rĩũru, no mumĩre ũrĩa ndĩraumire nĩguo ũrarehire thĩna, na nĩ sorry mũno, ndiagĩrĩirwo gwĩka ũguo, tũngĩaririe nĩ tũngĩonire kĩhonia, no ndiamũiguire, niĩ mwene ndarĩ thĩna, injararirie ma atĩ rĩrĩa mũndũ arakarĩte we ndetĩkagĩra nĩ ahĩtia, ona we akĩmenyaga nĩ ahĩtĩtie. Niĩ ndĩna itua rĩakwa na no nyume gũkũ, no ndirĩ na rũtha rwa kwaranĩria na inyuĩ ũru, niĩ ndirĩ na rũtha rwa gũkwarĩria ũru kana baba na mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno. Ndagũthaitha njohera mami, please. Nĩ ndaiga nĩ sorry mũno. Ona ithuĩ ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ atĩ ũgĩe na mũtũũrĩre mwega thutha-inĩ, ona wakorwo tũraihĩrĩirie ũkorwo na gĩkeno, ona akorwo we ũgũkorwo wĩ kũraihu, no wendo witũ ndũkananyihe. Tondũ nĩ ũmenyete mahĩtia maku mothe, rĩu maũndũ macio nĩ mathira. Kijana, thikĩrĩria, nĩ sorry mũno, nĩ gũkũringĩrĩria ũtue itua, niĩ ngĩriganĩrwo, onawe no ũtue matua o ta ũrĩa ndatuire. Ndakwĩrĩra ndigakũringĩrĩria, ndakwĩrĩra. Rĩu niĩ no ngorwo ngĩra Switi ũguo, onawe noguo ingĩkwĩra atĩ no mũrakare, ona ningĩ no mũtete, no mũtige kuwe na njĩra njũru. Aciari anyu na arĩa akũrũ ona mangĩkorwo makĩmũnegenia, mũtikanecirie atĩ nĩ thũ cianyu. Ona mũngĩgakorwo na thĩna na mũndũ wa bamĩrĩ, mũtikanakinye handũ mũmamene. Ndĩreciragia tashauma kwao Kijari nĩ akomũbuata, no tiguo. Ndĩrona maũndũ mothe magĩthirwo itareciragia. Mũbango waku nĩ waharaganio. Rĩu weraki nĩkĩ gĩtũmaga ũriganĩrwo atĩ Toshu nĩ mũriũ wa Van Large? Niĩ ona rĩrĩa ndĩratũire ndĩ girlfriend ya Vindirĩ ndamweherania na bamĩrĩ yake. Na kiwe rĩu wĩ nyaciara wa Toshu, ona tigana na Toshu.
we ndũngĩtigithũkania mwarĩguo kuma kũrĩ athoni yake. Kavia, ona niĩ mwene nĩ ndĩrona ũguo, ti atĩ ndirona. We ũrenda Kijari na Tashu maikarage gũkũ. Rĩu kũronekana ũikarĩte nao, we ũkahanana nao. Nĩwambia gũtuĩka ũmwe wao. Ũũ nĩ atĩa? Gũtingĩhotekeka. Ona niĩ noguo ndaugaga. Atĩ mũirĩtu wakwa ndangĩikara nyũmba-inĩ ĩno, no ũguo nĩguo gwathire. Kwoguo we ndũkanauge gũtingĩhotekeka. Kavia rĩu ona ũrege atĩa, niĩ nĩ ndĩrona wega mũno. O ta mwana wakwa Kijari, nĩ ũrakenera na gũkorwo bamĩrĩ-inĩ ĩno, we wĩna gĩkeno mũno. Wĩrĩ ici nĩ igũgũteithia mũno. Shosho, we ũbatiĩ kũnengera Samar, tondũ we nĩwe mũhũthũ. Tashu araria ma. Tondũ mami rĩu mena Samar nĩ ahote. Samar, wawe mũhotani. Ithuĩ tũugaga we ndũngĩhota, no ithuĩ tũtirĩ ahotani. Ithuĩ tũkoretwo tũgĩturithia aciari mũno. Ithuĩ tũtirahete mami gĩtĩo. Nĩ ũramũtĩire, tũronaga wĩ mũkĩgu. Ũmũthĩ nĩ tũrauga nĩ thengio, nĩ ũndũ wa kũmũigua na kũmũnyitĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twatiganĩirie mami, we nĩ wamũnyitĩrĩire. No ithuĩ tũtiga kũnyitire kana ona mami, no wekaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Niĩ nĩ njũĩ ũnjagagĩra gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩraturithia mami wanyu kana ingĩkĩra mĩhaka. Niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ ndirĩ ndawaria, no ũmũthĩ nĩ ngũwaria. Nĩ sorry, ndiakũnyitĩte wega. We wĩ mũhotani. Kwaria ma, wĩ mũhotani. Yeni, nĩ kaguka kao. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Rete sembereria. Ai. Ria rĩu ndĩraria njanjoro ndani. Tũra nyuma mũrĩtu. Ĩni. Muthe he wira muthe ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene. Ĩno nĩ koropa. Na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetikĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Maisha no maya ũgweterera nginya rĩ nĩgetha ũgekenia ũka Blissful Oasis mũciĩ mũhoreru wĩ handũ kamũtitũ-inĩ kũndũ gũtheru na kwĩna thayũ mũingĩ ndagĩka 45 kuma Thika Garissa Road o haha matu mena mũciĩ mũthaka wa kũhurũkwo nĩ famĩlĩ na arata oho mena swimming pool na baby pool na tondũ nĩ mekereire privacy mũno matirĩ na walk-ins no nginya ũbook ũtanathiĩ ũhoro makĩria hũra thimũ 0111 382-118. Blissful Oasis, a city in the bush. Mahali kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare Nikabagara ngima na samba siene kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera, sere bila kabagara
sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kabagara. Haiya ikoretwo thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua malango. Nĩ tũragũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Inyuĩ tigai nĩ mũgũtũma niĩ ndĩre. Tashu, we nĩ ũgũikara gũkũ? Ndĩrauga ũrĩa ndĩrona mwacemania na bamĩrĩ yaku niĩ ndirona twagwĩtĩkĩra tũcoke nawe gwakwa tondũ niĩ nĩ ndĩrona maũndũ mothe wega biũ. Rĩu akorwo we ndũrakĩenda gũthiĩ-rĩ, nyũmba ĩyo ũraikaraga kuma ũmũthĩ niĩ ngũmĩtua ya ageni. Mrs. Dave, tũcio na Kinjari rĩu no maikare handũ hothe harĩa mangĩenda. Tũtirĩ na thĩna o wothe. No ndakũhoya ndũkamaringĩrĩrie. Mahe kanya ga gwĩcũrania. O rĩu maikare gũkũ kana mage gũikara. Hena thĩna ũrĩkũ? Rĩu na githĩ onawe ndũrenda maikare na gĩkeno. Toshu, Kijal, inyuĩ rĩu no mwĩke ũrĩa wothe mũrenda. Na matua marĩa mũgũtua mũmenye ithuĩ tũkũrũgama na inyuĩ. Ithuothe rĩu gũkũ tũgũtinda tũkĩarĩrĩria maũndũ ta maya. Kana nĩ gũkenerera patĩ. Inyuĩ mũtirenda gũkũngũĩra birthday ya mama. Yeni, nĩ tũthiei. Gũtirĩ kũrĩra rĩngĩ. Tũrenda rwĩmbo. Nĩ twĩkenie rĩu yee. Kuona atĩ anuba marĩ o gũkũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩharagania bamĩrĩ ĩno. Ngai wakwa, njĩke atĩa rĩu? Tashuwe nĩwe uma mwĩhoko wakwa, nowe etua kĩrimũ. Rĩu ngwĩka atĩa? दरवाजे को कुंडी मारो कोई ना बच के जाने पाए डीजे को समझा दो म्यूजिक गलती से we nĩ ũrenda wĩra? Niĩ no ngũhe wĩra, na wĩra ũyũ ndũgũkorwo wĩ mũritũ na hanini ta ũrĩa waku wa tene, na mũcara mwega. Na nĩ njũĩ Mr. Shah ndangĩtĩkĩra. Nĩ waririkana nĩ agiragia Tashu kĩandutĩre wĩra? No, Tashu atigĩrĩire atĩ maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. Reke tuone kana onawe wĩ
mũũgĩ kana nĩ ũkũhota kũiguithia mũthuri waku kana ũgĩteanĩrie mweke wa wĩra ũyũ ndĩrakũhe. अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है. Mami, mai. Tathikĩrĩria. Message ya bengi nĩ wonete? Mami, ndũkamakie ndona message ĩyo nĩ woka wa mbere kũmenya. Mami, horera, nĩ waigua. Thiĩ ũgakenerera igongona. Tũthiĩ. Nĩ tuonane. Wĩmenyerere mami. Onawe, tuonane. Bye. Bye. Nĩ sorry mami. Nĩ ũndũ wake? We ũranjũriri kĩũria na niĩ ndinahota gũgũcokeria. Nĩ ndĩramenya macokio maku. Aca ti ũguo mami. Niĩ ndĩrenda kuma kũu. Na nĩ njũĩ no kwa ihinda tũiguithani na Kijara na tume kũu. Na nĩkĩĩ kĩgiririe we ũnjokerie thaa iria ngoririe? We ndũngĩarĩrĩria maũndũ ma gũthiĩ wĩ na bamĩrĩ yaku. Ta njĩra, we rĩu ũgũthiĩ atĩa? Niĩ ngwĩciragia nĩ ũkũiguithia Kijara. No tũcukũronekana ta ũraremirwo. Na Kijara nĩwe wanjĩrĩria gũkũiguithia. Ũreciria atĩa? Ta njĩra, ũreciria Kijara nĩ agwĩtĩkĩra gũthiĩ nawe thutha wa icanjama icio weka ũmũthĩ? Gũtirĩ. Kwanja reke ũmenye we areciria atĩ gĩkeno gĩaku kĩ nyũmba-inĩ ĩno. Angĩkorwo nĩ ũrenda kĩndũ, no nginya ũthiĩ ngarama ya kĩndũ kĩu. No nginya ũthiĩ ngarama ya maũndũ mangĩ. Angĩkorwo we ndũngĩrutĩra nĩ tondũ wa maũndũ manini ta maya-rĩ, kwoguo we ũriganĩrwo no ũthereme. Tũthiĩ ndereba. Thirikari nĩ yũrĩtie andũ othe ũmemenyerere na meharĩrie. Thikũ ici bengi cia online cia mĩciĩ na iria cia andũ kĩũmbe ona kũrĩ o ũguo ekinaĩ nĩ matuĩkĩte a kũingĩha mũno na njĩra ya atĩ waigithia bengi-inĩ yao nĩ marakũhe rũni. Ĩyo nĩyo njĩra ya mwanya ĩrĩa marahũthĩra nĩgetha ũmaiye mbeca iria twĩgithĩtie. Nĩkĩ nje tũramũria mũmenyerere bamĩrĩ cianyu na ekinaĩ ya bengi ta icio. Maũndũ mothe nyũmba ĩno rĩu nĩ mega. Ngwĩhoka Ngai nĩ ekũrũgama na ithuĩ tũtikagĩe na mathĩna mangĩ. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ragia, nĩ gwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩ megũthondekerwo bei. O broti, 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ, kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha, magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra-rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. We ũritaĩte
kana wewe diaspora ona ikundi iria ciena kagina cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na o twina marĩhi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ni yake mafurori na niyo matongoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ni radhi enabere. Tuhorire thimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town tugotwe jorua. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanirira girimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Sheni ya Inoro TV. Nituoka thĩinĩ wa Magetha Smart muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa indo ici igĩrĩ nyitĩte haha. Ũmũthĩ turarĩrĩria ũhoro wa mboco. Muthenya wa ũmũthĩ turathomithania maingĩ megiĩ mboco, tumenye mĩthemba ya mboco, ihandagwo atĩa, cioyaga ihinda rĩigana atĩa mũgũnda-inĩ na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Magetha Smart. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ na ndiũkaga tabarĩra ĩno ndĩ nyika, nĩ ngoragwo na Zangu hamwe nawe hau ũguo mũciĩ. Koguo arĩmi karibuni sana. Thegi muno arĩmi nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ kwa Magetha Smart nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania na inyuĩ ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa mboco. Na mũthenya wa ũmũthĩ
nä ndä rakemenya arĩmi othe nä ndĩrona marora mboco kå nä ndĩrona nä familia tondũ nä indo irä tå korwo nacio kaingä må no mä gå nda-inä rä koguo nä ndäramenya ciå cia må thenya wa må thä cigå cokio cio å må thä ndiona ta he må rä mi å kå gwa kä å ria ona kä rä kå na rä u rä rungu wa gä tä kä rä a må rä mi aikarä ire nä hakoragwo na namba må rä mi nä amä oyaga nacio macini citå igatå cagå rä ra arä mi ana arä a makorwo magä å ka haha tå korani nao ciå ria ciägiä å rä mi må thenya wa å må thä tå kä å rania å horo wa å rä mi wa mboco koguo gå ikare mä tambo-inä nä getha nawe å korwo å gä cokia ciå ria hamwe na arä mi aya gå korwo nao haha må thenya wa å må thä koguo rä thaici må rä mi rora rungu wa gä tä gä aku na å ndutä re namba ä yo ä hau o må ndå wothe ena namba yake basi no amä hoera mä tanä re na igå rå nä getha ä gä cagå rwo ona inyuä kä enda inyuothe må ke haha na må cokie ciå nä guo kå gå rutå thi macini-inä mwä rä ndä hatirä å ndå å ngä ke tå ingä ra thä inä wa macini citå itå cagå rä re må rä mi wa mbere namba 13 namba 13 å ka haha karibu sana haya tucoke imacini-inä citå itå cagå rä re må rä mi wa kerä namba 5 bas uguo nä må guo maå ndå meiga må thenya wa må thä na ngagä cokeria ngai ngatho tondå nä iguä re må hä rä ga wa Saratha ona nä wega mahingi atatå naguo må hä rä ga Iburaimu marå gamä rä rwo nä njamba ä rä a ä rä ä mwe rä u arä mi aya o må rä mi egå korwo agä twä ra rä twa rä ake kå rä umä te na twä re nä må rä mi wa kä na tå kwambä rä ria haha hama rä twa njätagwo Jane Wanjirå nyumä te kambä rwo mä rira na ndä må rä mi wa mboco mbembe na ngå kå na ngå kå thengi må no må ndå gwä two Wanjirå må rä ga arä mi hama rä twa nä Marion Wanjikå kuma kambä rwa ndä må rä mi wa mboco mbembe na ng'ombe o hamwe na mbå ri thengi må no må ndå å gwä two Wanjikå tå ke mwena å yå å ngä hama rä twa njätagwo Catherine wa Mbåi kuma kambä rwa nä maga mbembe mboco marigå na maembe må rä ega arä mi ina njätagwo George Ng'arå wa Ngũgĩ na nä maga mbembe na mboco wä tagwo George Ng'arå wa Ngũgĩ Ng'arå thengi må no må ndå gwä two George Ng'arå wa Ngũgĩ nä å ndå wa gå gä kinyia må thenya wa å må thä rä u rä ndä kwambä rä ria ciå ria na må tigä kå ndå rana maitho matha ciå ria nä cia mboco tå cirä aga hakuhä o må thenya ätiguo hatirä bata wa gå kä indaina koguo nä kå he ngoro hinya na gå cokia ciå ria wanä rä ire ätiguo haya tå gå kä ambä rä ria na må ndå wä tagwo Wanjirå mboco cikå raga na thikå cigana thikå 7 haya må ndå gwä two Wanjikå mboco cikå raga na thikå cigana thikå 75 kinya 90 days thengiå må no må ndå gwä two Wanjikå nä amenya tå må hå re irå hä haya kä tå thiä na mbere Wambå mboco ä rä a nene må no ä tagwo atä a nyota kana Rose Coco må ndå å gwä two George mboco ä rä a nene må no ä tagwo atä a ĩtagwo noe ĩtagwo noe tå mwä re irå hä ĩtagwo noe kana butterbean nä guo haya må ndå wa mbere kå gwa kä å ria gä ake auma å aima Wanjirå ndå kamake geithia andå erä å coke å ke ngumagaria ndigä tä kä ra umä å guo Wanjirå tå kä guanaine nä ngå geithia aciari akwa me Mũrang'a na mũthuri na kana gakwa thengi må no å ka ndä ke nginya haha kana ndå renda kambagi gakwa akakona maå ndå mega kinya nginya haha na rore å guo mbere andå makuone nä kä na nä wagä cagå rwo nä macini citå na kä andå makuone ä no nä njega
bado no igwa hau ne kuga muno ate bado ke ici ukagurire kana karia tumuhore irohe wega thengi muno mundu ugwitwo Wanjiru ni ndo au kana gukigeria gucokia ciuria citu riu ri ndatiganirwo na arimi aya atatu tukomba tuikiri hanini tucokererie na ciuria ingi nyingi muno makiri si muthi cia mboco mutingirikia ona mungienda reke twambe tuikiri hanini Matagi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. In SA, people are big on balance. And I remember the first few months, at 6 p.m. I'd be the only person in the office. And it's a massive office. There's hundreds of desks, and you look up and you're alone. I also learned there to question whether the long hours we're used to over here, are they really productive? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 7 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Professor Jenga Munene Vice Chancellor wa Zitech University ndereti-inĩ ya kothi na mathomo ma university ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Nitwacokereria thiini wa Magetha Smart muthenya wa umuthi tugithomithania uhoro wigie urimi wa mboco na arimi aya atatu ni ndigitigitwo nao haha tuthi na mbere na gukiurania ciuria haya mundu gwitwo Wanjiku mboco ciaumire bururi uriku Germany. Wanjiku kana Wanjiku ni Germany ke tuibe tuigue Wambu Wambu mboco ciaumire bururi uriku French. Aya France. Aya mundu gwitwo George. Yeah. Mboco ciaumire bururi uriku ciaumire kũrĩa mabũrũri marĩguo ma kũrĩa America. Ya ni amenya ciumire Central and South America tumureirwo heru wega Muziria George ni egwĩbangĩte ekuĩte muthi ndĩrarũgamire mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Anyway mundu ũgwĩtwo Wanjiku geithania. Haya no nyende kugeithia mami witũ na baba marĩ kũrĩa Kĩgumo na andũ a Kambĩrwa ndĩmere nĩ ndĩmendete. Thank you muno. We erenda ndumiriri yake iria arahunjia muthenya umuthi ni ya wendo araiga ni amendete ukanginya haha uguo mundu witũ Wanjiku. Wanjiku kana we ni kundigira ukiugia tiri ya ici ri ke ni njegeo ai kefia tore Wanjiku ruheru wega gicokereria giti giake.
haya kahinda kangĩ kega kabone mi o wothe wĩ gũkũ studio aikorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũũria tondũ ciũria icio tũragĩ twĩta arĩmi rĩ cikorwo cinyitĩrĩire nginya arĩa me mũciĩ mangĩenda koguo aikorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũrie mũtaaramu witũ nĩ gũkorwo agĩthikĩrĩria na atũcokerie agĩtũbundithagia nĩguo no ũroria kĩũria kĩa mbere. Harĩ tũrekwa njĩtagwo Frederick Kanyi, kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ mboco ĩrĩkũ ĩtakoragwo na acid? Kĩũria kĩega mũno kĩũrio nĩ Kanyi aroria atĩrĩrĩ, nĩ mboco ĩrĩkũ kana nĩ mboco irĩkũ itakoragwo na acid? Kĩũria kĩu kĩngĩ njĩtagwo Susan Wanjikũ Irungu na ndĩroria nĩkĩ gĩtũmaga twahũra mboco ndawa ya banana ya tũtambi no ithiaga na mbere na gwĩka nĩ ndawa ĩrĩkũ njega? Nĩ ndawa ĩrĩkũ njega? Kĩũria kĩu kĩngĩ amarĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wambui, kĩũria gĩakwa nĩ atĩ nĩ fertilizer ĩrĩkũ njega ya gwĩkĩra mboco? Nĩ fertilizer ĩrĩkũ njega ya gwĩkĩra mboco? Hena kĩũria kĩngĩ amarĩtwa njĩtagwo Joyce Muthoni Mwangi, niĩ ndĩroria nĩkĩ mboco ĩtanaga mahuti makahana yerũ? Kĩtũma mahuti mahane yerũ? Njĩtagwo Eunice Waithĩra, ngwendaga kũũria atĩ nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩngĩteithia mahuti matige gũtũratũrĩka? Mahuti ma mboco matige gũtũratũrĩka. Kĩũria kĩega mũno. Hauma na kĩngĩ nguonete haha mbere. Hamarĩtwa nĩ Jane Wambui, ngũragia mboco ya mwĩtemania ĩkorwo maita merĩ, nĩ harĩ ndune na nĩ harĩ ya white. Nĩ rĩu ĩkoragwo na ngaci na nĩ rĩu ĩtakoragwo. Haya, nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ndona ta hena kĩngĩ. Hauma na kĩngĩ. Haya. Icio nĩcio ciũria ciakorwo cikĩũrio nĩ arĩmi aitũ aya me gũkũ studio, na ndĩramenya hena kĩũria rĩngĩuma nakĩo hau mũciĩ na nĩ worĩrio nĩ arĩmi aya twĩna gũkũ, koguo twagĩkena mũno tondũ nake mũtaaramu witũ haha na nĩ athikĩrĩria ciũria icio ciothe na nĩ egũkorwo agĩtũcokeria ciũria icio oka haha nĩguo koguo tũkwamba tũhũmũke hanini tũgĩcokereria ngũkorwo na finalist aya erĩ, mũndũ gwĩtwo Wambũ ũrĩa ũhonokire ciarĩra na mũndũ gwĩtwo George, magĩthiĩ na mbere na gũkĩng'ang'ana tũkĩone no mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩtambe tũhũmũke hanini. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Mutino wa ngari Nyakiritu kũraga andũ 13, 11 makigurario. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha. Nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jamani? Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Atongoria a Kiambu kugĩrĩrio nĩ mũingĩ, president akiuga no athane itĩna rĩmwe. Tũrĩ na riboti ya ciĩranĩro ciothe president erĩire Kĩrĩma thikũ-inĩ 5 cia icera. Na tũrĩ na riboti ya mwanya bata wa kũmenya mũhĩrĩga wa thakame yaku. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.
Nitwacokererie guku kwa Magetha Smart muthenya wa umuthi tuthomithanirie na no turathi na mbere na guthomithania maingi megie urimi wa mboco. Mundu gwitwo wa Mbui arahura ngoro ngaigua ndi haha kugure Kenya ndikanire ke ndimurie kiuria giake ethiranagirie ahote kuhihia haya Wambu ni mboco iriku ikoragwo na protein iguru muno gukira iria ingi ciothe? Geria Geri uga gweta ata kugweteria irio mwitemania. Haya mundu ugwitwo George ni mboco iriku ikoragwo na protein iri iguru muno gukira iria ingi ciothe? Los Coco. Etagwo soybean kana soybeans. Rukugi mutige nake njuri kiuria kingi nigetha tukorwo ru tukigira thini kwi kiria kwi mutaramu witu muthenya umuthi niguo wa Mbui. Ni bururi uriku ukuragia mboco na gikiro kinene muno thi yothe? Israel. Mbui acagura Israel. Mundu gwitwo George ni bururi uriku ukuragia mboco na gikiro kinene muno thi yothe? Ni bururi wa kuri Colombia kuri America. Aca ni bururi wa India niguo. Haya ruri Kinyambe ndite mutaramu haha inyu tukundirwo na inyue na hau uguo mbere mutaramu reke ambe oke haha atuthomithie atwire atucokerie ciuria citu nera tuthii na mbere tiguo inyu mambe morogame hau mukinyire hau mukinyeire mutaramu ambe oke tani tumukaribisheni na tumakofi. Thengio muno mutaramu witu nitugweteire na njira nene muno nigetha ucokie ciuria citu no tubundithie maingi megie urimi wa mboco. Thengio muno Nyambura. Hamaritwo njitagwo Peter Kamau ndi mutaramu wa urimi na no ngikoragwo ndi murimi. Na umuthi ntukire tuthome ciegie mboco to kuria ni ikona maundu maingi muno na bururi-ini uyu wa Gikuyu-ini mboco ni ko stable food. Mundu ni ndunginina kawiki utarite tuboco. Na mboco ni ikiri mithemba mingi. No ni ngugithi ndimihutireirie na ni ngwenda gucokeria arimi ngatho na ngwicia marora haria mbere ni marona he hathaka muno. Ni hega muno haha. Ngwici na hena ici ciriona maritwa tofauti tuguthi tugithomaga maritwa macio no guthiaga Gikuyu gitihanaine. He mundu gwita kifamu ungiuga ni kifu maritwa ni tofauti no ni gukiri maria common ma Githungu no twathi haria thi makome tofauti. Njuge wigie mboco to kuria mboco Nyambura. Mboco iria tuigite hau we no imwe ndirona sawa kigie nutrients tondu ni uki bururi-ini uyu muno arimi akwa ndirona hena arume aingi ni he kaundu ngwenda kuga. Mboco ni iteithagiriria na kindu ina zinc na ni irahota ku improve fertility. No mboco iria ciikaga uguo murimi agithi kugura niko yandikitwo haria fortified ni kuga atiriri ni nyongerere kindu na no cio iriagwo ni macukuru tondu cukuru-ini ciana ni ci boostagwo immunity. No ni tugwita kuona ici na akoni horo wa gasi he amo mathumburagwo ni gasi imwe ikona gasi na imwe itikiri na gasi nini. Ni ngwenda unengererie mboco iyo ya yellow. The yellow bean. Yes. Mboco ino itagwo yellow bean. Ino ni nana acidic, aingi ni moyo horo wa gukorwo ina acidic na ni common muno kuri andu. Nana acidic ni kuwa ndiri na gasi ati wari nduraigua ka gasi kau. Na andu aingi ni mamipurifaga muno. He kiuria nguritio kigie horo wa nana acidic ino ni imwe yao. Kuma hu he mboco tutari itagwo Kazuri. Iyo ni teo ndirauga niyo fortified, yani ni nyongerere indo ta zinc na
na indo ta vitamins na ni njega muno ni undu wa boost immunity na indo icio ndauga here athuri ni nguka he uyu etagwo Wairimu Wairimu no ritwa ria guku Murima Wairimu ni akona ka gasi kanini no ni endetwo ni kuruta kara githeri no na githeri ona wikitie mutungo gikaima ndiu ni kiendetwo muno majority andu ni matoko na thina to he andu mataki corona thina wa gas ni me prefer ageno muno haha ngedina kindu gitagwo Surabaya no we muitemania wete go Surabaya na igwitara ne muru na ni maita meri hena wa white na hena mutune ona uyu no muitemania riu he murimi wa njuri atiriri tofauti uyu no uyu niki ni tuga ni mirugire uyu ni gukora wa rugai ndakuhia fiyo no uyu wa white akuhia atwike mutu tofauti no yo no gasi na kini cigana nite gucira hau ni ndacokia mihande tondu ariri tondu turona yo ni mutune no rio nginita white muhandire ni undu umwe kiria ikite ni breed eno neno ti undu umwe nikio gukora riu ino he mundu enda kindu kihite gigakua gigakimana na he andu mendete gukima kamukimo ni kiwi tutiendaga guikara tutari kamukimo ino ni njega muno ino ya white tofauti niyo ndina mboco wewe ingi hau ino ndakiona te hana icio nemo gucia ni murona ino ino ina maritwa tofauti no mite rose coco angire mamitaga njata ange makamita kazuri niko yecaini na niyo murimi angihota wega agure iria certified ni kuga atiriri iria mbegu iria ithuraniirio tici cia gucokia tondu ndogirwo kuhanda ici no turi arimi ni tuhandaga riu akora ni ira production ni thire thi ni irwarire muno kugwo murimi ni athie duka etie variety iria arenda nigetha uhande kindu kiega kigukura ihenya na kiguguteithia kuma hau horo-ini wigi variety ni ndarikia ndiroka uhoro wigi uria tukuhanda atia Nyambura mboco ndiri maundu maingi egunyitireka mo na mboco ni leguminous ni hota kwikirira kindu gitagwo nitrogen igafix haria tiri-ini na no ithondekaga tiri kugwo mboco ukihanda ndiko ikienda fertilizer ina nitrogen no ni wega ugathii ugekirwo kindu gitagwo soil sampling nigetha tiri waku umenye ni ki wina kio kugwo mukihanda mboco mukarora horo ucio muno tondu mboco ingikora nitrogen ye nyingi irutaga tu mahuti vegetative no ndirekira pod gwiciria arimi hau ni twanyitana kugwo horo wa kuhanda wikirwo soil sampling umenye ni atia uthure variety iria yagereire kuma hau ni guthi gwika spacing ugwikira 45 cm by 10 cm 45 cm ni kuma line kwa line 10 cm ni mboco kwa mboco mboco ndiri maundu maingi tondu ni kuraga ihenya mboco kundu kuria kwina rugari ta wathi kundu ta lower regions ta Pwani thia 65 days wathi kundu dry land ni guthie kindu 45 woka kundu medium ni guthie mieri 3 yo niyo 90 days kugwo mboco ni kindu kimwe kiega muno na njiri arimi thoko ya mboco ikuo tondu macukuru mariaga ki githeri mariaga githeri muno kugwo thoko ya mboco ikuo andu mahande kwa wingi koima horo-ini wa kuhanda ni horo wigie utokinyire horo wa kuhanda ni horo wigie riu urio kuhota kurora horo wigie weeds ni oria uhote kuruta ria he mu mahuthagira dawa selective iria cina ria itige ki mboco no kamuiro kinyite kuhura dawa ndohote wambe urimi irimire no ingiko ni nyingi riu no githie mwena wa dawa fatani urore maundu maria magirire wiyohe wega ukihura dawa utigirire dawa dona hura hindi iria irekira podi nigetha ndukahe andu
dawa kindu kiu kingi ni seed rate he kemwe yagiirwo kuhuthira kilo 30 nigetha mboco ikorwo njega na kilo ici 30 under good management no hote kuruta nyambura kuma ngonia 10 nginya ngonia 13 cia 90 kg nona ni biashara njega uhoro wigie pest tutambi murimi ni wega gwakia ugathi ugeka kindu gitagwo scouting ugathi ukarora mboco yaku nikikira kiraria uhoro wa harvesting ni wega uka harvest hindi ria kwagireire ndugeterere ikure muno ciakura muno ni ikugwa igetura podi ikagwa kugwo gethe immediately yoma wa ukorwo gethete he kiuria dorio ni arimi kiu kiana na acidic ni ndacokia ni aerobin na mboco teyo itagwo kazuri uhoro wa kurora uhoro wa ba uhoro wa ba wina maundu maingi he kagunyu getagwo he tambi getagwo bean fly no goke kahutie haria ihane ya yellow na ringi urageria gu control bright ukaremwo kugu ni wega wike scouting umenye na wa identify niki uhure dawa ire ifatie he mundu ngi wauga uhoro wa fertilizer ni ndauga fertilizer wambe wikiro ki soil testing na wekirwo soil testing hau niho kumenya fertilizer ire gwika atia ugwikira na fertilizer he maundu mana wageirwo kumenya megi fertilizer metagwo 4Rs irauga atia right rate ithimi kiria kiagereire right time we hidiria riagereire right source haria hagereire haria ukuruta na right place arimi mahote kumenya niki tondu reke quote horo muthungu ugire atiriri none can be right when one is wrong kugwa arimi mahote kora gutire mundu gikorwo correct ahititie maundu kugwa kuma haria kiambia mundu ahote gwika wega nigetha mboco yaku ikorwo iki njega kiuria kiu kingi ni kigie muitamanie ni ndacokia na he ungi unjuririo horo wa guturatura marima weka scouting ni gukora kagunya kagunyo he kamugetagwo DBM diamond back mode ni gaturaturaga na ni hari katapira iria ya tuthangu ni wega wona indo icio uhote kuhura ki dawa kugwo arimi aitu tuthi turime kundu kindu kiega nigetha yields citiko cinjega horo wa mboco ni muingi tutingirikia no ni ngwenda gucokeria nyambura ngatho ona mboco iyo ni ngukuhe winuke nayo ndona we dawa irimu thank you muno tondu muthenya wa rucio no moka ngakihagira gatheri ndauma kanitha guo kahie ni na no ndingigutiga uguo ni ngukuragia kiuria urinjuria kiuria kwenda gukuria atiriri thini wa Kenya ni kugwi funda nyingi funda warufaga okay no warufaga haya Jesu akuo ni funda funda ya mukuire yathire ku warufaga nduka jokerie muthenya ungi thank you muno arimi ngai wa muoya murathime na mwike wega thank you muno tuhurire mutaramu witu ruhi agicokereria giti giake haya ni haha ndatigwo na arimi ere aria ngukorwo kiuria kia muico mundu ugwitwo Wambu ni kilo cigana ithondekaga tani imwe ngiri 10 haya mundu ugwitwo George ni kilo cigana ithondekaga tani imwe ngiri 1 ni ngiri 1 ni amenya tubureiru he muthenya wa George na bako gwitwe tita aramenya aba gwitwe ngandare cua anga kikumbe ni aramenya ni ngiri 1 haya mundu gwitwo Wambu geithia andu ere ukiha ngutuge netha tuhani uguo ni ngugeithia muthuri wakwa etagwo Stephen Thiongo na ciana ciakwa nicio Grison Gatua na Felix Njoroge na family itu yothe imhoteto ya Jomadi haya
Ukahaha. Goyo kuga Jonato. No yiga family ya Joha. Dari go kai. Haya. Waboi. Yes. Dino tijega. Asa. No muga gira asa. Haya nyita haha. Torei Waboi rohero wega. Okere mi gite giaku. Riu eke muhotani witu kamwe tumuhurire ruhiro wega ri ape ageithanie nigetha tukorwo tukirikanie nake niguo George geithie ndo iganona. Nĩ ngwenda kũgeithia mami witũ na baba witũ mekureka mbirwa njoke ngeithie arata akwa arĩa tũrutaga wĩra nao. Nĩ ngũgeithia mũndũ wĩtwo DJ Taf njoke ngeithie mĩrĩ wa njehia mena njehia na nĩ ngwenda gũtambũra kanitha kũrĩa thoma kanitha kũrĩa guo JCM Murang'a Cathedral na ngeithie mũtungatĩri wa kanitha na Mrs Pastor etagwo Pastor Dan kũ nĩ kuo hũraga ngita tondũ ndĩrĩ o mũini. Wi mũini. Sawa atirire mũndũ wĩtwo George. Ngũri kĩũria kĩa mũico gĩtheri gĩtarĩ mboco gĩtagwo atĩa? Mũkang'ũ kana gĩkang'ũka haha na macokeria. Wĩtagwo mũkang'ũ. Ici no menya wewe mũjenzi ndũnakorerera. Hingo itũ rĩ katũtarĩ natari mũno. Haya mũkĩndeithie kũmũtarithia i o ndaigĩra ũkahũra karuhi chwa nĩguo. Haya mũndũ ũmwe ai tinyige gĩke. Haya tũmũhũre iruhĩ rwega rwa mũhotani ũkererie gĩtĩ gĩaku. Thengi muno nĩ twarĩkia mũthenya wa mũthĩ gũthoma ũhoro wĩgiĩ mboco na nĩ kũrĩkia twarĩkia mũthenya wa mũthĩ ti kũrĩkia twarĩkia atĩ gĩthomo gĩothe kĩa mboco tondũ gĩthomo gĩkĩ gĩtingĩthira tũthomithanagia o hingo kiuma part 2 na nĩ tũgũta tũtigĩtie part 4 na 5 na 6 rĩu koguo rĩ gĩthiaga na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Magetha Smart. Namba ya SMS nĩ 22488 kana 2288 twarĩrie kũgerera social media handles citũ ciothe cia Magetha Smart na Inoro TV nĩgetha ũgathiĩ na mbere na gũkĩamũkagĩra ndũmĩrĩri ici wakĩenda gũkĩona ũrĩa kũrahanaga mũthenya mũno nĩ ndũrarĩ ho ũgakĩona. Niĩ ngũrĩkĩria hau ndĩmwendithĩrie weekend njega. Ngai wamwe amũrathime. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ. Bye bye. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abui nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheri wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abui na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar.
Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twina marĩhi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke of the home of discount. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Mutino wa ngari Nyakiritu kuraga andu 13 makigurario. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha. Nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jamani? Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Atongoria a Kiambu kugiririo ni muingi, president akiuga no athane itena rimwe. Turina riboti ya ciraniro ciothe president erĩire Kĩrĩma thikũ-inĩ 5 cia icera. Na turina riboti ya mwanya bata wa kumenya mũhĩrĩga wa thakame yaku.
Gathashia mwanya mwirori wa Inoro TV ni gutikira kontanena na ithu thiini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa ithatu. Muhoko wakwa ni wa Tidia Thayo. Nie ndiraguthomera ntagwakorera wanyitu nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu. Na tukiambiriria ni ati andu 13 ni makuire na angi 11 matigwo na nguraro thutha wa mutino ukuruhanirie ngari ithatu mwena wa Cheptangului barabara-ini ya Kaplong kure mwena wa Kericho. Kurigana na munene wa borithi mwena wa Bomet na Masaki, mutino ucio ukuruhanirie ngari ya ukui wa muingi na ngari ya mundu kiumbe iria ihuranire na gucungiriria ikuo icio, na Masaki arauga ngari iyo ya mundu kiumbe ni ikugeragia kuhituka rori ya guthana na matatu na yo rori ya cigwira ciothe. Kuratuika hari uhuthu aria makuire othe mauma a matatu iyo. Riu akiuria twarithia kumenyerera mari barabara mahinda maya barabara irateretha ni undu wa mbura. And we have 13 casualties. Then we have fatalities. There are 13. Sorry. Then we have casualties. There are 11. We are refer them to Kablong and Silitane, then Kapkatet. So far, for now, we have 3 injured who are very seriously injured, and now they have been referred to Tenwek Hospital for further management. We want to tell the drivers to be very, very careful along this road. Na hii barabara wakati mvua inanyesha hivi. Otherwise, we are doing what we can so that we can reduce these accidents along this place. Uchunguzi inaendelea, but a preliminary investigation inaonyesha ile gari ndogo ilikuwa na watu walikuwa wanatoka sherehe na walikuwa wanapiga muziki ya juu sana, and they were not very careful on the road. We suspect the cause of the accident is that small vehicle. Yes, they are passable, but we don't have road signs. Including this area is very critical because it's a black spot. And this black spot for a long time has had many accidents. And we na tukithina mbere ni ati aciari hamwe na areme na mubango wa guthima wira maria maraheanwo ni ma agent matiganite bururi-ini ni moritio mehuge mawira macio. O ni thutha wa thirikari kuhonokia andu 78 aria marathiite bururi-ini wa Myanmar mahetwo maratathi ma wira ma guthi Thailand. Aria twaranire nao matariirie magarurukirwo na makiheo wira wa kuiya kuhitukira kompyuta. Ni amwe a andu 78 aria mahonoketio ni thirikari kuma bururi wa Myanmar kuria marathiete mereirwo mawira matiganite ni agent umwe guku bururi-ini meritwo marathie wira Thailand, no makinya makimenya meikitie thina-ini thutha wa gukora wira uria wekuo ni wa wici. Ilikuwa ni tuibie watu online, wizi. Unaiba tu direct, uibie mtu, uconfuse mtu na umuibie online. Kama hujafaulu kuiba ni banishment. Uko kulala, kama huku Kenya mnalala 8 hours, uko kulala ni 1 hour 30 minutes. Okay, before we became scammers, some of us were already scammed here. So you were told you are going to pay a certain amount of money. How much? Like 250,000. Kurerikana marathiete na njira ya ngungo na visa ya ugendi makihenio ya wira igoro niguo matikamioe niguo matonyio bururi uria matareregereire. Every job opportunity that you come across, the National Employment Authority within the Ministry of Labor runs a website that tells you who are credible and licensed agents. We continue to see Kenyans using travel agents and tour companies to try and find jobs abroad. Those are not licensed operators. Oritie muingi wihuge mawira macio amutaya macoka matario naki na marario gwatini matangire hotorire. Munisikize wale wenye mnaende milango ya nyuma, nataka munisikize, hakuna mshahara huko. I have witnessed many people being tortured, my friend. I have witnessed. We have lost many people there. We are told that huyu hazipatikana tena. Fanya tu kibarua yako ya shilingi 50, hata kama ni nini, kuenda kuosha choo mahali mtu akulipe shilingi 50, enda fanya. Lakini usiende Thailand. Sababu atakwambia ni Thailand, utaenda kama mwalimu. Mimi nilienda kama mwalimu wa Kiingereza. Lakini kile nimefanya huko ni maajabu. I feel good, bro. All I can say is thank you God.
Yeah, coming here dive. Uthuthuria wa gwethana na agent mumatwari ni wambikitwo guku magitanywo kuheo motungata ma urigiti wa nguraro na mirimu ya meciria. Na kuringana na mwandiki mukaru Roslyn Jogu augite giki kiagirirwo gukorwo gwi githomo gia bata kuri urio wothe uranyotera mawira nje wa bururi na muno makiria kuri aria mena mubango wa guthie kou na njira ya Google. Ngiribotera Inoro TV kuma kiharo kia JKIA Stago Jenga Waboi. Na tugithi na mbere ni ati muingi ni wonanirie kwaga kwiganira na atongoria amwe mauma icera-ini ria president mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu na kumagiria kwaria mbere ya president. Mubunge mutumia Kiambu Anne wa Muratha akiugiririo na kugia na uritu gukinya ndumiriri yake kuri muingi Githunguri guku nake president akigitira mutongoria wa aria aingi Kimani Ichung'wa na kumuhumba thoni cia kugiria kumutambura kana kumwita kwariria muingi wa Githunguri. Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Ni President William Ruto akihoreria muingi uria ukugiragiriria mubunge mutumia wa kaunti ya Kiambu Anne wa Muratha kumariria mwena wa Githunguri. Toa Muratha ugirireirio kwaria kuna president ona thengia ya gutambura atongoria aria othe mekomumite thutha ndanatambura mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa kuna hau kabere president ni ekumugwetete na muingi ukonania marakara mao na kugirireria ndakaheo handu ha kumariria. Alafu wewe Kimani Ichung'wa weka kwa budget pesa ya barabara hiyo ya Ikino, tumalizie hiyo barabara ishe. Tumekubaliana? Atongoria aria mari thirikari-ini kuma Kiambu makiheo mweke wa kwaria na umwe thutha wa ungi matariria tabarira cia thirikari Kiambu uria cibangitwo. Nderi na niwe wi buciri tumuikare haraihu githethiongerere mbia cia vijana mahure biashara ongerere cia atumia mahure biashara tuthondekerwo bara ciothe ikana tiguo kole tulianzisha kule Marige Tife tulijenga, lakini haina vyombo za wanayouth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Maya magithiaga na mbere president ni oriti atongoria kunyitana niguo mahote gukinyaniria ciiraniro kuri muingi na thirikari ihote kurikia tabarira iria ciothe cibangeirwo muingi matura-ini. Na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya. Mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangio nake akinyita mĩario ya president Baru na kuria atongoria othe kunyitanira niguo tabarira iria cianjĩrĩirio ihote kurika. Ukifika 2027 mtu atapitishwa na kazi yake. Takatoigire atia? Niguo toigire. Na tumesema wakati ya kudanganywa imekwisha. Viongozi wakichaguliwa wanapotelea Nairobi, wakipotea Nairobi wanakuja wakati wa uchaguzi. Ndio rais akirudi hapa akute hiyo miradi imekamilika, atufungulie mabarabara, masoko, tusonge mbele na maendeleo. Maya mothe mahanikite riri president atirihite icera riake gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Ne gutiriha thabari yake kirima-ini na hari mothe ni gutigirira ati muingi wa kirima ni wakinyirwo ni tabarira cia uthii wa na mbere hatari muthutukanio. Handu-ini ha Inoro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto neranire gukahuruka wira angikorwo a Kenya matikamwikiria kura gutongoria bururi itena ria keri riri kambeini ya kumweheria gituro-ini ta president ithiite na mbere gwakiririo ni mwena wa mung'ethaniro.
Ruto uria urikiririe icera riake ria gitaru gia gatagati kaunti-ini cia Nyeri na Kiambu augite wira uria akoretwo akiruta kuri muingi niguo ukamutetera agiteterithia ni ambiriirie gukinyanira ciiraniro ciake kuri a Kenya makiria iria erire aikari a gitaru gia gatagati. Kamau wa Mwangi no tuhariririe riboti ino. Nyumba-ini cia thogora wa thĩ itũra-inĩ rĩa Rũrĩng'ũ nĩ kwa icera rĩa President William Ruto nduku-inĩ yake ya mũthia ya icera rĩa gĩtarũ kĩa gatagatĩ rĩambĩrĩirie. Igongona-inĩ rĩrĩ President agĩikia rĩtana kũrĩ atongoria kũmũreka arutĩre mũingĩ wĩra handũ ha kũmũkururia ũteti-inĩ wa tene kĩhinda-inĩ kĩrĩa arauga ũtonga wa bũrũri ũgacĩrĩte na arabatara gũkorwo agĩkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Leo sio siku ya siasa. Kuna siku ya siasa itakuja, kila mtu afae rangi yake, tukutane kwa kiwanja. Saa hizi tunaongea na tunapanga mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Nyeri oye! No President agĩcokeria atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria mũingĩ gũkamanyita mbaru kũmweheria gĩturwa-inĩ augĩte a Kenya mangĩkamũinũkĩria irebe-inĩ ndagakorwo arĩ na wĩki ũngĩ. Kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. No kamũira a Kenya matuĩte itua rĩu amorĩtie gũgacokia maitho na thutha kũmũrĩka wĩra ũrĩa agakorwo amarutĩire agĩteterithia imwe cia ciĩranĩro iria eranĩire nĩ ihingĩte na iria itahingĩte igakorwo ihingĩtio mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja, kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET. Mimi nikiangalia huyu rais wa tano Mheshimiwa William Ruto ameshikilia ile siasa nzuri tulifundishwa na Mwai Kibaki ya kuweka mambo ya wananchi mbele, maneno ya maendeleo mbele, mambo ya siasa inakuja mambo ya kampeni. Naona thengia wa gũtarĩria marĩa akinyanĩirie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na rũrĩa nĩruo rũnyitĩrĩire ũtonga wa aikari a gĩtarũ kĩa gatagatĩ, atongoria a gĩtarũ gĩkĩ nĩ mamũrĩtie kũgenaga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kaingĩ ona thengia wa aikari gũkorwo matakenetio nĩwe. Wakati alikuwa anatafuta kura, alikuwa anakuja kanisa hapa, anakuja Harambee, anakuja kutusalimia. Sasa tunataka arudi. Ama nyinyi mnaonaje? Tuko na hospitali hapa na tunafurahia ile kazi unafanya, lakini tunataka mashini ya MRI, tunataka mashini ya chemotherapy na radiotherapy, kwa sababu watu wa Udhaya wanatoka hapa lazima waende Nyeri ndio waende wakapigwe picha na CT scan, si ndio hivyo? Ile mambo yote rais amesema ifanywe, mimi nitatafuta mawaziri na PSS wale wanaohusika, tukuje hapa kufuatilia kuhakikisha kwamba maagizo ya rais imetendeka ili watu wetu wapate nafasi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, njĩta Kamau wa Mwangi. Icera rĩa thikũ ithano rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩraihũrirwo nĩ ciĩranĩro mama iria irabatara mabilioni ma mbeca nĩguo ikinyanĩrio, na ti rĩa mbere President kwĩranĩra na akaga kũhingia, ona gũtuĩka rita rĩrĩ ateterithĩtie no nginya acihingie. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩ arũmanĩrĩire na icera rĩrĩ na akandĩka ndemwa kwa ndemwa kaunti gwa kaunti ciĩranĩro cia President Ruto kũrĩ kĩrĩma na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kaino mwega. Icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩraihũirwo nĩ ciĩranĩro mũkoiko kũrĩ aikari a kaunti itiganĩte kĩrĩma-inĩ. Kaunti-inĩ ya Nyeri merĩirwo kũrĩka gwa thoko ya Narumoro kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na milioni 10 cia waki wa nyũmba cia raithi gũteithũrana mbara cia maĩ Uthaya, kũhũrana na broka cia kahũa, gwaka barabara cia bilioni 3, gwaka thoko 10 Nyeri na gũtambĩria aikari thitima.
kaunti marigainie ya Laikipia rwimbo rurario ruru aikari makirirwo gwakwo gwa kiganda gya guciarithia thitima gya ciringi milioni 720 tauni-ini ya Rumuruti, irathi 60 cia thukuru tauni-ini ya Nanyuki, waki wa nyumba 1,000 cia thogora wa thi, oro hamwe na gwikirira rami gwa barabara ya Nanyuki guthie Rumuruti na ya Lions Court Nanyuki guthie Mirera, barabara ya Muhoteto guthie Kaiti guthie Kudarira yumirire Jefi, ya Kinamba Mwenje Matuiku na thoko cia milioni 50 o thoko Sipiri, Kinamba na Rumuruti, nenge ya milioni 350 ya Nyahururu. Tumeweka kandarasi mpya. Kaunti ya Kirinyaga aikari mereirwo kurikio gwa thoko ya Kagio kwa ihinda ria mwaka umwe na nuthu, ikiongererwo milioni 70, waki wa nyumba cia raithi 2,000 mwena wa Sagana, milioni 900 cia utambia wa thitima, milioni 600 cia waki wa kiganda gya Kagrik kiria githondekaga mbegu cia kiriu cia mburi. Tutajenga barabara sasa, tuweke stima, tujenge masoko na tuendeshe. Agituikania kaunti ya Meru, president athiete ona mbere na ciraniro aikari guku akimerera milioni 140 cia waki wa mitaro ya gute mai ma giko mwena wa Maua na milioni 270 cia waki wa thoko ya Kianjai na thoko ingi, bilioni 1.8 cia utambia wa thitima, bilioni 40 cia kuriha aikari niguo kuhe njira waki wa kiganda gya guciarithia waki wa thitima kuhetukira ruhuho. Tumerelease 920 million kiambata irima cia mutamburuko wa Nyandarua. President Ruto erire aikari ya kaunti ya Nyandarua bilioni 1.4 cia utambia wa thitima, milioni 50 cia kurikia waki wa nyumba ya monanio ya Mukami Kimathi, kurika gwa thibitari wa JM Kariuki, kurika kwa waki wa thoko ya injinia na thoko ingi 7 kwa ihinda ria mwaka umwe, kurika gwa barabara cia kwa haraka guthie Matara, oro hamwe na ya Gitambuci iria ugite kurika mbere ya mweri wa 9 mwaka uyu. Pale Kasuku tunajenga soko ingine, Ndaragwa tunajenga soko ingine, Mairoinya tunajenga soko ingine. Kaunti ya Embu aikari mereirwo bilioni 2.1 cia kugacirithia demu cia Masinga na Kiambere, milioni 300 cia utambia wa thitima, milioni 50 cia waki wa thoko ya Kiriari, milioni 41 cia waki wa kiharo kia Embu, milioni 100 cia guthondeka barabara ya Karaba guthie Macanga, milioni 100 cia kugacirithia thibitari wa Kiritiri nginyagia gikiro kia level 4, kuhe atwarithia a boda wa dini ya Kiremeri milioni 3, kuhe kuwa cia mirigo milioni 1.5, kuhe timu ya mufira ya 3KFC milioni 2, waki wa barabara ya Kivote, Kivue, Kithimu guthie Ena, oro hamwe na ya Kiritiri guthie Kiambere. Tuganishe stima, tujenge barabara, tuweke maji, Kenya isonge mbele. Ebu nione wala sema kazi yetu. Ona waikari ya metumi matinatigwo na henwa ya ciraniro, makirirwo milioni 30 cia kwaramia thukuru wa kothi cia moko wa Micuki, bathi njeru ya thukuru uyu, milioni 30 cia waki wa thikimu ya Nyanjigi, oro hamwe na kurika gwa thoko ya Karugia kwa ihinda ria mieri 2. Wiki hii tumetoa milioni 320 kukwamua barabara zenu. Ona thengia wa ciraniro ici, kaunti-ini imwe kurerikana na makinya ma President Ruto matahumbikitwo ni tiri, matinga na macini cia wira irakorwo cieherete saiti-ini na kumurumirira. Tiremwe timere kana matatu President eranire na akaga kuhingia mwihoko wa gitaro kia Mount Kenya ari mahingirio ciraniro ici, kuona ingehingio no ikorwo ciena kiguni kinene, ona gutuika Mugikuyu augire kwirirwo ti kuneo. Ndio kiongozi wenu na munaombea yeye. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga o wa boy. Na tugithii na mbere ni ati wakiri wi gatu wa maundu ma gatiba na kuhuranira ihoto Feroz Norji ni akuite ari no kuru wa miaka 84 kuria atigite na thutha ngumo ya ukuria wa watho na demokrasi. Ngwataniro ya mawakiri LSK nimamucakaite ta murutani ikionereria muteteri wa ihoto cia katiba, mwandiki wa mareveta na njorua ya watho uria uteithiriirie kuhanda mithingi ya bururi watho-ini wa maundu utekwenyenyeka. Agitetera watho, President wa LSK Faith Odhiambo augite itemiria Norji watho-ini ritirari ithafu na ni umwe wanagerania na watho wanaregana na watho wa githuri na magoti-ini bururi-ini witu wa Kenya.
hihi we nĩ ũĩ thakame yaku nĩ mũthemba ũrĩkũ? Ũyũ nĩ ũndũ andũ aingĩ matakoragwo na ũhoro naguo, na kũringana na ataaramu a ũrigiti no ũteithie kũhonokia muoyo waku ona kana wa mũndũ ũngĩ. Riboti ĩno mwandĩki witũ wa Ngui wa Mwangi aranĩire na ndagĩtarĩ agatũthaũthaũrĩra mĩthemba ĩtiganĩte ya thakame na bata wa mũndũ kũmenya thakame yake nĩ ĩrĩkũ. Ũngĩhungura gatagatĩ-inĩ ka andũ ũrie kĩũria gĩa kana mũndũ nĩoĩ mũthemba wake wa thakame, kũrĩ na ũhotekeku gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩngĩkwĩra matiũĩ, hatangĩkorwo mũndũ anarwara akaheo thakame ona kana agathiĩ kũheana. Ndĩ thekondarĩ ndo ndatwathimĩirwo na hau nĩyo ndamenyire mũthemba wakwa wa thakame nĩ B. Niĩ ndatũraga menyaga ndĩ o mũndũ no ndiamenyaga kana gwĩ thakame ingagĩra ĩkauma, no nĩ ndamenyithirio cukuru nĩ mathomo. Ndathi kũheana thakame kũrĩa Mount Kenya rĩ, tũgathi tũkerwo thakame ona family arĩa magũkĩte nĩ igani. Na hĩndĩ ĩngĩ bado ndanathi kũhe mũndũ ũngĩ onete mũtino ngetwo no mũrata wakwa ha tũthi kũheana tũtakinyĩte ningĩ Mount Kenya rĩ tukerwo nĩ apasi. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ngoi itaheanĩte thakame ona kĩrĩa gĩtũmĩte ngoi itoĩ mũthemba wakwa thakame nĩ ũrĩkũ. Population nene mũno rĩngĩ ingĩona andũ 50 thĩinĩ wa mũthenya no ũkore harĩ acio less than 10 nĩo maramenya mũthemba wa thakame yao na maraũmenya tondũ nĩ mekorire handũ mabataraga gũthimwo. No ti mũndũ wĩrehire thibitarĩ uga ndagĩtarĩ ndenda gũthimwo menyeke ndĩna mũthemba ũrĩkũ wa thakame. Nĩguo gũtaũkwo makĩria, ndagĩtarĩ Rose nĩ athathaũrĩte mĩthemba ĩtiganĩte ya thakame ĩrĩa andũ makoragwo nayo. Nĩ tũgrupaga thakame ũrĩa tugaga wĩna thakame ya A, ya B, ya AB kana ya O. Nĩ tũcokaga tũkarora kĩndũ kĩngĩ tũtaga rhesus factor, tukauga thakame ĩyo ĩrĩ positive kana ĩrĩ negative. Ugakorwo mũndũ no akorwo arĩ A positive kana A negative. Ugakorwo wĩ B positive kana B negative. Na ukorwo wĩ AB positive kana AB negative. Na arĩa me blood group O no makorwo marĩ O positive kana O negative. Ona gũtuĩka ti mũtugo wa andũ gwĩtwara thibitarĩ makĩenda kũmenya mĩthemba yao ya thakame, nĩ ũndũ ndagĩtarĩ augĩte wagĩrĩire amu no ũbatare kũheana thakame na ihenya hatarĩ na ihinda rĩayo kwamba gũthũrimwo ĩmenyeke nĩ ĩrĩkũ. Kwĩ mũndũ no ũkore kwĩna emergency no menya kwĩna image ndũngĩmenya ndũngĩheana ũtakũmenya wĩna group K to nĩ njuga ndũmako kuna O nĩ rendekana group A nĩ ronekana we ũtekwĩmenya rĩ ndũngĩheana. Mũndũ nĩ arauga okorwo wĩna thakame mũthemba fulani rĩ teng'era thibitarĩ ĩno ũthiĩ ũheane thakame he mũndũ ũramĩbatara. Ũgakora mũndũ onokorwo nĩ Facebook hau thĩ arakomentia akauga ngũmenya atĩa niĩ ndĩna mũthemba ũrĩkũ. Ũguo ũgakora mũndũ nĩ arenda kũheana thakame na mũndũ ũrĩa ũretĩrio thakame nĩ aramĩbatara mũno no tondũ ũramenya wĩna thakame mũthemba ũrĩkũ rĩ ndũrĩkinyia thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ũthiĩ ũheane thakame tondũ ũrona nĩ process nene gũthiĩ nyambe thimũ na rĩngĩ njĩrwo thakame ĩyo ti mũthemba ũrĩa ũrabatarania. Ningĩ no wĩkore hatĩka-inĩ no ũbatare gwĩkĩrwo thakame na ihenya na yoĩkaine nĩ ĩrĩkũ ũrabatara nĩ ũhũthũ gũteithĩka hatarĩ gũte mahinda. Mũndũ nĩ okaga thibitarĩ urĩte piũ na gũtirĩ na mathaa ma group thakame yaku kũrute thakame tũmĩtware labu tũrore kana thakame nĩ ra match. Ona no ũkore rĩngĩ kwĩna power blackout mũthenya ũcio kana macini ĩrĩa ĩcross matchaga thakame ya kuhakikisha nĩ mũthemba ũrĩa tũrakũhe ndĩraruta wĩra. No angĩkorwo wĩna gakandi gaku kana nĩ wĩna uma atĩ niĩ ngoragwo ndĩ blood group ĩno rĩ no ũteithĩke na ihenya makĩria. Kũrĩ atumia aritũ kũmenya thakame yaku nĩ gwa bata makĩria, ndagĩtarĩ akiuga nĩ kũrĩ andũ mekoraga na mathĩna ma thakame itaratwarana ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mathĩna kũrĩ mwana. No gũkorwo wĩ rhesus negative rĩ na nĩ ũroha nda rĩ nĩ kũrauga pregnancy yaku nĩ ĩrabatara ũbacĩrĩri wa ngathĩ ya igũrũ. He mũndũ ũngĩkorwo ndathiaga kiriniki no aroha nda agaikara mũciĩ nda ĩkauma no akorwo gĩtũmi gĩa gũkorwo ndakiuma nĩ tondũ rhesus negative na mũthuri rhesus positive na matiramenya. Gatagatĩ ka mĩthemba ya thakame kũrĩ yonekaga kũrĩ andũ aingĩ na ĩngĩ ĩgakorwo ĩtekuoneka na ũhũthũ nĩ gũkorwo arĩa marĩ nayo nĩ anini mũno. Nĩ raithi mũno tweta andũ harĩa tũmare raini twa mathima tũkore mena O positive. No he thakame iria tugaga nĩ rare blood types na nĩ iria ciĩtagwo negatives. Ũkaigua andũ a O negative, AB negative, A negative, B negative, thakame icio nĩ hinya mũno gũciona. Na ũkoraga nginya andũ a O negative mathondekete group ciao nginya cia Facebook.
magetana bũrũri mũgima makauga tondũ ũrĩa tũthĩnĩkaga tũgetha thakame rĩ reke tũcokanĩrĩre. Angĩkorwo ndũngĩoya ihinda gũthiĩ thibitarĩ kũmenya mũthemba wa thakame yaku, nĩ wega wĩyumĩrie ihinda rĩrĩa ũngĩigua kũrĩ na kambĩini cia kũhotha thakame na ũgĩteithia onawe no ũgũteithĩkĩra ho. Nĩ opportunity yaku ya kũmenya mũthemba waku wa thakame. Na oho rĩ nĩ opportunity yaku ya kũmenya ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa ũhana, tondũ woka rĩ nĩ tũgũthima kiro, tũgũthima pressure, nĩ tũgũkũrangia kana nĩ ũkorwo na thĩna wothe wa mwĩrĩ here and there. Nĩ ta waheo free screening kana ka wellness check onako ti complete. Bado mwĩrĩ waku rĩ waruta thakame ĩyo rĩ nĩ ũratriga tombo waku tũrutaga thakame kũrĩa tũta bone marrow. Mwĩrĩ waku cells ciaku igakorwo ciĩna nĩ ta ciahũrwo njeki ya gũthondeka thakame. Mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ mũgima thakame yoyaga gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia 8 harĩ 100 kĩa ũritũ wothe, na mũndũ abatiĩ gũkorwo na gĩthimi kĩa lita 4.5 nginyagia 5.5 cia thakame. Mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ mũgima thakame yoyaga gĩcunjĩ kĩa 7 nginyagia 8 harĩ 100 kĩa ũritũ wothe, na mũndũ abatiĩ gũkorwo na gĩthimi kĩa lita 4.5 nginyagia 5.5 cia thakame. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Hihi we nĩ ũĩ thakame yaku nĩ ĩrĩkũ? Ndũgĩtigĩre twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Mũingĩ gũthiĩ na mbere kwĩgaragĩra ndemu-inĩ ngananie ya Titanic Juja. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke of the home of discount. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni ucio wikare nikavagara ngima na samba siene kavagara Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati Cabaci guthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa pwa ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pwa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pwa.
maisha no maya ugweterera nginya ri nigetha ugekenia uka Blissful Oasis muciĩ muhoreru wi handu kamutito-ini kundu gutheru na kwina thayo muingi ndagika 45 kuma Thika Garissa Road o haha matu mena muciĩ muthaka wa kuhurukwo ni family na arata oho mena swimming pool na baby pool na tondu ni mekereire privacy muno matire na walk-ins no nginya ubook utanathie uhoro makiria hura thimu 0111 382-118. Blissful Oasis, a city in the bush. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thengia ya demu ya Titanic ĩrĩa ĩnjuja kaunti-inĩ ya Kiambu kũhingwo nĩ thirikari thutha wa andũ gũkuĩra kuo mũkana ũyũ ũhana ta wathire na rũhuho kuona andũ amwe no mathiĩte na mbere na gwĩkinyia demu ĩyo na kwĩgangara ona korwo ti ta ũrĩa mekinyagia tene nacio honge cia ũgitĩri ihana ta ciathire toro ciarĩkia kwanĩrĩra mũkana ũcio no na onjoria arĩa marutagĩra wĩra demu-inĩ ĩyo maraiga wĩra wao nĩ wacokire thĩ na gĩkĩro kinene kuma mũkana ũcio wagathĩkwo. Dufa Maina niwe wina riboti ĩno. Riu ni mweri umwe kuma riria damu ya Titanic Juja County-inĩ ya Kiambu ĩrĩga kũhingwo kumana na ikuũ nyingĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria damu-inĩ ĩno. No na thengia wa watho ũcio kũrĩ ona andũ amwe ũhoro ũyũ waingĩrire gũtũkũmwe ũkiumĩrĩra kũrĩa kũngĩ kuona atĩ ũmũthĩ no mokaga damu ĩno gwĩkenia thengia wa gwati ũrĩa ũkoragwo ũkĩmakũrĩra maitho. Ũrĩa arĩ tene tiguo thaa ici ĩrĩ kwa mbere Kasongo nĩ okire gũthũkia maũndũ ora kaba mũthuri ũrĩa twakĩũĩ. Kiuria kinene riu ni uria honge cia ũgitĩri ciarutire watho na itigana gũthingatithia. Na arĩa mokaga gũkũ kai matoĩ gwati ũrĩa ũngĩmakora. Demu ĩno kũhingwo nĩ ebetete na njĩra nene tondũ ta weekend ndakoraga ndĩrahũra mbica ta 20 per day ndarĩ igana icio nĩciokaga mbia njega no ta thaa icio ũguo demu ĩhingĩte ona ũkĩrora gũkũ ũguo nĩũrona nginya ndũrĩ andũ ũngĩhũra mbica. Ona kũrĩ ũguo arĩa mahũraga biacara damu-inĩ nĩ to hũri wa mbica arĩa makuanaga na tũtarũ na arĩa mendagio indo itiganĩte hakuhĩ na damu ĩno nĩ matarĩirie ũrĩa biacara ciao ciacokire thĩ thutha wa watho ũcio kũrutwo. Tulikuwa tumeweza kujiandika tukiwa vijana 5 na kila mtu alikuwa anaweza kwenda nyumbani na pesa zake 1,000 ama 2,000 na kwa sasa au vijana wanatafuta njia zingine pia wao. Damu ya Titanic nĩ ĩmwe ya kũndũ kũrĩa andũ mokaga gwĩkenia makĩria mũno mahinda marĩa ma wikendi. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari kuonania atĩ damu ĩno nĩ hinge. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mirera, Juja County ya Kiambu, njĩtagwo Dufa wa Maina. Na tũgĩcokereria thirikari kũrutĩra mũkana arĩa marendia bataraitha ya raithi thogora wa igũrũ.
oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utucerera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono ni akomithitie na kurutira mukana turia nime aria marakungia wara na kuongerera marihi kuri bataraitha ya raithi. Augite thirikari ni hotorete gutigira wara uyu ni wahuka kaimana na iroria arimi kunyitanira na thirikari kwanirira turia nime aya Nyambura wa Muiruri ni gutuhariria riboti ino. Akiaria mihango-ini ya uheani wa miungurwa 20,000 ya kahua kuri arimi gicigo-ini kia Kiprengwe kaunti-ini ya Kericho, mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono augite bataraitha ya raithi ibatio kwendio ciringi 2,500 na ati kuri na turia nime maramiendia ciringi 3,000 hari ikunia ria kilo 50 na ni makuhitanwo nao. Tuko na multi agency team wameruka kwa ground kwa nguvu na kwa haraka, na utasikia watu wakipika nduru. Augite thirikari ni hotorete kuhitana na turia nime ceceni-ini ciothe cia uheani wa bataraitha iyo na akoria arimi manyite itemi kumauburania. Mkulima yoyote hata yeye ananunua kwa shilingi ya juu ya 2,500, hata wewe unatakikana kuwekwa ndani. Mubunge wa Kipkerion ya irathiro Joseph Cherot ataririe uheani wa miungurwa iyo irongoreirie kugacirithia urimi wa kahua gicigo-ini kiu. Sasa siku ya leo vile nimesema tunapeana 20,000 katika constituency ya Kipkerion East. Ningependa kuambia wananchi hapa msiondoke mpaka mpate 10,000 seedlings za coffee. Katia wa mama even 1 or 2 points ya shamba apande hii coffee aseme ni yake. Atunza hii coffee na ikue pesa yake. Arimi ni moretio kuhimbiria urimi wa kahua amu uri na umithio. Ngiribotera Inoro TV nie njitagwo Nyambura wa Muiruri. Na tugicokereria President William Ruto kwiranira ukinyaniria wa waki wa kiharo kia Ruringu. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utucerera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Na tukiingira iharo-ini citu ni ati President William Ruto umuthi ni athurumire waki wa kiharo kia Ruringu ihindi ya icera riake kaunti-ini ya Nyeri ihinda ria gutiriga icera riake ria nduku 5 gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Uthurimi uyu uhanikite utuku mwetu thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya urangiri Patrick Mariru guthurima kiharo giki na kwanira ati ni kihetwo mwene kandarathi mweru uria ukuramata mihango ya waki wakio nginyagia kirike. Waki uyu uria wanjiririe mwaka wa 2017 ukoretwo kigonderera kumana na gutiganirio ni ene kandarathi matiganite kumana na waki wa kigina gia kuigana. Umuthi president akirira aikari a Nyeri ati thirikari yake ni gutigira waki uyu ni wakinyanira. Hapa Nyeri kuna vilabu tofauti za kandanda na nataka hawa vijana tuwashikilie ndio Your Excellency waweze kuendesha talanta yao. Na nikimalizia Your Excellency, hivi vilabu kuna vilabu kubwa na ndogo na tunataka tuwashikilie wote. Mimi nimemwambia huyu PS wangu Bwana Mwangi, sawa sawa, hii stadium nimempatia mwaka moja peke yake atengeneze mpaka aweke canopy ile ya juu, aweke viti, aweke tatan. Mimi nikuja nifungue next year same time like today.
Team ya bururi ya gonya ya thaki mugwanja o mwena rucini igacemania na Spain hari ngucanio ya semi-final ya kumatha mweke wa kuingira gikiro-ini gia final rigini ya thi ya muthako uyu niyo HSBC series. Timu ino iria inanagio ta Shujaa igwatire tigiti wa kuingira gikiro-ini gia semi-final ya bitika ici thutha wa kuhota bururi wa Ireland na point 17 kwa mugwanja na yacoka kuhota France na point 10 kwa mugwanja na yumana na gutongoria gikundi kia B kiria kirari na team ithatu athaki Nigel Amatisa, Kevin Wekesa, Vincent Onyala na Patrick Odongo nio mafungire Kenya points